Ngai ithe witũ noguo tũngĩrirĩria Mwathani kũrathimwo nĩwe ũgĩcerera arĩa angĩ magomanĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai wakwa ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ ĩtĩkĩra gũcerera o mũndũ na rita rĩake Mwathani na ngoro citũ nĩ ikwĩrirĩirie mũno ngoro citũ nĩ ikũnyoteire Mwathani o ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra maĩ ma kũnyua gĩthima-inĩ rĩu ndahoya Ngai wakwa ũtũnyotore wega waku Mwathani ũrotũigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩu nĩ tũkwenda kwambĩrĩria service itũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani na nĩkĩo ndahoya tũkĩambia tũgĩkũgoca tũgĩgũthathaiya tũkĩaranĩria nawe Mwathani ona tũkĩigua kiugo gĩaku Baba twarika wembo waku Jehova thiĩ na ithuĩ mũthamaki na ũtwĩkĩre ũrĩa wĩkagĩra harĩ othe makwenda thĩinĩ wa Jesũ twahoya na twagweterera Mwathani arogocwo Bwana asifiwe Ndeithia ũcio ũngĩ mwĩre karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩndakena nĩ gũkuona mwĩre karibu sana nĩndakena nĩ gũkuona mwĩre wĩharĩrie ũgoce Mwathani mwĩre wĩharĩrie kũgoca Mwathani shangwe na vigeregere shangwe na vigeregere kwa Yesu pigia Yesu makofi ya juu aya hũrĩra Joyce rohero wega
Kwa
makofi. Netwagodaya rekabashandara babosaya. We worship you. We worship you. Who is like you? Who compares to you? You are God. You are God. By yourself, you never share. You are glory within the man. Omnipotent God. You are powerful, Lord. You are. We worship you. Worship the Lord. Worship the Lord. Whenever Jesu netuagodaya. Jesu netuagotea. Oh yes, Lord. We worship you. Netuagotea netuabararia ritwa ryaku Jesu. Niwe wiki muthamaki mwega twiririirie kuhanana nawe. Netwagotea netwabararia ritwa ryaku Mwathani. Netwagoca ritwa ryaku Jesu. Meracinĩ rwa mothe muthamaki mwega. Nitwiririirie kuhanana nawe muthamaki mwega. Tukumenya makiria muthamaki mwega nigetha tukwabararie. Nigetha tuguthathaie Jesu. Netwagoca ritwa ryaku netwagotea. Netwakwabararia munene wa nene. Netwakugoca muthamaki wa thamaki. Ninagotea ndakwambararia niwambararetia igoro mona neterire iria kohanana nawe makinya Maromerera Nenagotea Nakwambararia Niwambararetio Igoromona Neterire Maromerera neragotea nakwambara newambararetio igoromona iyeneterire irie Where we kill our
matwiraga Ngai we mwega kuria kwihoki na ngoro iria ikurongoragia naria magwetagirira uri meruhagiria hinya mariumbukaga otanderi marithiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe irima tũgwetereire ta mũrangĩri tũtigũcaya tũtikwenda nĩamuĩ mwĩhokeku tuge Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe irima ĩni tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa ĩni nĩamuĩ mwĩhoke tuge Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra tũtigũcaya Ngai ũrĩa twetereire agatũrehe kinya June agatũhotanĩra Ngai ũrĩa twetereire akarathima ciana citũ Ngai ũrĩa twetereire agatũhonia Ngai ũrĩa twetereire akarathima wĩra wa moko maitũ Mwathani nĩ twagũthathaiya nĩ twakwambararia ngoro citũ nĩwe cietereire Baba ona thũ ciatuma thutha ta kĩruru we Ngai wakwa ndwĩtĩkĩrĩte tũthire
Mwathani nĩ ũtũigĩte ũgatũrathima. Mĩrimũ ĩrĩ okuo no ũtũigĩte. Mĩtino ĩrĩ okuo no ũtũigĩte. Shaitani ndathiĩte rũtha no ũtũigĩte. Ngai witũ nĩwe twatĩa, nĩwe twambararia, nĩwe twagoca, nĩwe twathathaiya. Twoiga Jehova nĩwe twetereire. Nawe nĩwe ũtũrathimĩte gũtũrehe to the last Sunday of the month of June. Mieri ĩtandatũ wĩ mwĩhokeku ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa twĩhĩtie tũgagũkararia tũgagũkana. No Mwathani ndũnogetio nĩ ithuĩ, ndũtũtuĩte kuma kanua-inĩ gaku Ngai, ndũhũrĩte ũthiũ waku na kũngĩ, ndweheretie guoko gwaku igũrũ ritũ Baba. No gũtũrathima, no gũtwĩka wega Baba. Twambararia kayũ gaitũ mbere yaku mahoya-inĩ, twoiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai wa kanitha, mũtwenderi maũndũ mega, mũtwĩciria meciria ma thayũ, mũrũi mbara wa kũgegania, we mũheani muoyo, mwene thayũ. Jehova niwe ũtũkinyĩtie haha, niwe ũtũrathimĩte, niwe ũtwĩkĩte wega Ngai, niwe ũtũigĩte nigetha tũrahage mawĩko ma Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo Ngai, mũnene wa ita, ndungata iria ũrathimĩte ikĩambararia rĩtwa rĩaku. Ona ithuĩ tũtaranĩrie nao, niwe tũrambararia Ngai gatagatĩ ka arĩa wanahotanĩra. Ithuĩ tũrĩ amwe Ngai, arĩa moĩ wega wa Ngai, arĩa moĩ irathimo cia Ngai, arĩa mena maya Ngai wao. Mwathani twĩ haha tũkiuga ithuĩ tũtirĩ na nganja, nĩ tũĩ Ngai witũ ũrĩa watwendire, ũrĩa watũcaririe, ũrĩa watũhonokirie na ũndũ wa igongona rĩa Jesu Kristo, our Lord and our Father. Ithuĩ tũtitukanĩirwo, ithuĩ tũticarĩtie ũteithio kũngĩ, tũtinyuĩte maĩ ma kũngĩ, mũnene wa ita tũtirĩ twehoka mũndũ. Ithuĩ Jehova nĩ tũkũĩ. Thengio nĩ gũtwĩguũrĩria Ngai, thengio nĩ gũtũhe Roho Mũtheru atũtarage na atũtongoragie. Mũnene wa ita nĩwe twatĩa. Mawĩko maku matingĩhananio, matingĩigananio. Mawĩko maku nĩ matha, mawĩko maku nĩ manene. Mwathani nĩ wambararĩte, nĩ ũtĩkĩte Ngai, nĩ ũtũgĩrĩte hawa wa kũgocagwo, wa kũgathagwo, wa gũtĩagwo, wa gũkumagio. Githĩ tiwe mũnene wa Isiraeli? Nyoni cia rĩera-inĩ igĩkũgoca, tũnyitanĩire nacio, irĩma na njũĩ, mũthenya na ũtukũ ikĩonania mawĩko ma Ngai. Mwathani tũnyitanĩire nacio. We nĩwe Jehova ũrĩa ũtũtũragia na ũrĩa ũtũrathimĩte gũtũrehe nuthu ya mwaka. Nĩwe Ngai mũnene wa ita, ti ithuĩ tũhambaga ũrĩrĩ tũkona toro, tũkarahũka tũgatinda mũthenya, gũgakĩa wiki, gũgakĩa mweri. Rĩu nĩ mĩeri ĩtandatũ down the year by your grace almighty. Nĩ twagũtĩa Baba. Mwaka ũyũ Ngai wakwa watwĩrĩire abundant supply, na Mwathani tũrĩaira. You have supplied health, you have supplied faith, you have supplied joy, my God and my Redeemer. Mũnene wa ita tũtirĩ kĩũria twĩnakĩo, ithuĩ nĩ tũrehetwo nĩ Ngai witũ. Baba witũ nĩ endete gũtũrathima na nĩ atũrathimĩte. Mweri 29, my God, only 2 days, mĩeri ĩtandatũ ĩthire. Ithuĩ tũrĩ arĩa matathiraga, mahinda nĩmo mathiraga, no Ngai nĩ atũtũragia. Mũnene wa ita ũrogocwo, mũnene wa ita ũrotĩka. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha ona tũrĩ ehia. Mwathani ũkaga gũtũnina na gũtũtuĩra ũrĩa mehia maitũ matariĩ. Rĩu rũcinĩ rũrũ Baba tũrekere mehia na mahĩtia. Mwathani thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mwĩhia, thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mũndũ. Ngai wakwa agetĩkĩrĩka mbere yaku rĩ, thakame ĩyo nĩyo twahoya ĩrotũrekera. Thakame ĩyo Ngai ĩrotheria, ĩrothambia, njĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha igongona rĩa kũhawa ona ũtungati wakwa wĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Mwathani. Ũguo nĩguo ndahoera athuri, nĩguo ndahoera atumia, nĩguo ndĩrahoera anake, ona airĩtu, ona ciana citũ hawa. Mwathani tũiguĩre tha. Jehova tũrekere, itũũra ritũ rĩrekere, bũrũri witũ ũrekere hawa, kanitha wa Jesu, mũhuro wa riũa, ona gũkũ Kenya tũrekere Mwathani, tũiguĩrĩre tha hawa, na nĩgetha Jehova
uigue ihoya ritu, wamukire igokona ritu. Mwathani utuhotanire tondu tutingihota tutari nawe. We niwe ututeithagia, niwe utuiguagira tha Ngai muthenya wothe. Ngai niwe ukoragwo na ithui, niwe utumaga tuikare muthenya ucio, na nowe utongoragia muthenya ucio. Awa ungituingata tume hari we no guthira, ukihugura uthio waku na kungi no guthira. Ngai wa kigokona ni thengio tondu twiraga tugukaire utwamukirie, ugatwira tuhoye utuhe. Ngai wako uguo niguo tugwika, tutheretio ni thakame, twitikiritio ritwa-ini ria Jesu. Mwathani guka mbere-ini yaku hawa, niwe twathathaia, niwe twagoca, niwe twatia, na niwe twambararia, na niwe twiga wi mwega, na ni utwikite wega, ni uturathimite Baba, ni utuiguireire tha, ni utukinyeirie utugi waku. We niwe Ngai witu, niwe hinya witu, na niwe Mwathani mututeithia. Haha tukinyite niwe, haha tukinyite niwe Mwathani uturathimite, niwe uturirikanite Baba. Jehova nikio Mwathani tukuhera twi mbere yaku Ngai. Mwathani ti gwitukania, Mwathani ti mehia, ona Mwathani ti kugera njira ingi ati nikio tukinyite haha. Ni tui wega uteithio witu umite kuri we. Mwathani we wombire iguru na thi, we utwiciragia meciria mathayo. Ubali huu ni wewe, ni baraka yako Mwathani. Korwo ni andu turumireire tukiathirire tene, Mwathani korwo twihokete indo ni ithiraga. Ngai wakwa korwo Mwathani twihokirie aganga na chawi na mahinya ma nduma, tukiarutirwo magongona tene, no ni wega Ngai ni gutuiguagira tha, ni twagutia, ni twakwambararia, ni twakugoca. We mwambiriria na nowe muhingia wa wira wa witikio, niwe tukwambararia Ngai, niwe tugutia Jehova. Munene wa itorogocwo Ngai witu rotika, urwambarara Ngai ukiamukira rugoco kuma rungu rwa mai, kuma maria-ini mau Mwathani thi nyumu ona irima-ini, ukiamukira rugoco Jehova. Amukira rwitu tondu ni utwikite wega, ni uturathimite, ni utukinyeirie tha ciaku, na niwe ututugite na ndugano cia matu-ini. Awa tuoka kuga ni wega, tuoka kuga ni thengio, tuoka Ngai wakwa gugukenera ni gutuhe mieri 6 mwaka-ini wa 2025. My God and my Father, ni wega ni gwaga gutunina, ni wega ni guturithia kuria kwinyeki nduru na mai mena huruko. Muriithi uria mwega Jesu Kristo, we nduonaga nyamu igiukokora, we ni umitukaga ona tukihetukira mikuru nduma ta ya gikuo. Ngai wakwa utwikaga Mwathani otawa witu, ukamurikira maguru maitu Baba, tugagituikania ugatuhotanira. Munene wa ita ni twagutia na ni twakwambararia, ni twakugatha na ni twakugoca. Twiga we ni we Ngai witu, mwihoko witu ona hinya witu. Gutire ndongi na gutikage ungi uhana tawe. Niwe Mwathani twatia, niwe Baba twathathaia, na niwe twahe ngatho ni tondu Jehova ni utuiguireire tha, ni uturekeire mehia maitu Baba, ugagitutuga na ndugano ciaku kiumbe. Nowe tukithathaia na nowe tukigoca tondu niwe uturehete tugakinya haha. Wapendwa, tukinyite nuthu ya mwaka na undu wa Ngai. Mwathani agatuhonia ndwari citu, agatuanga minyororo, agaconora thu citu. Mwathani akarugamia kinya hinya wa gikuo. Mwathani agatuma tumagare tukahunduka. Ciana citu irari mid term riu ni gucoka iracoka ringi tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutugi. Ithuĩ tutiri aria tumburaga kuhotwo, ithuĩ turi aria tui Ngai witu ndakomaga, ndahitagwo ni toro. Ithuĩ ni tui ni wendo wa Baba tugacire na turathime. Ndukiwe mweke uyu ucokerie Ngai ngatho. All your achievement kuma January mieri 6 wire Mwathani ni wega. Amwe matiari na ngari riu winayo, amwe matiari na micii winaguo, amwe matiari wira winaguo, amwe mari arwaru ni mahonire, wanakorwo mogwati-ini no kona it's God who have pulled me through. Aliria Mwathani riu mwire awa, I register my thanksgiving now. I come to tell you asante for my son. I come to thank you for my daughters. Munene wa Israeli, I thank you for my wife, my marriage and my family. Niwe Mwathani wanaturathima, niwe wanatuma tutigathire biu. Ngai wako gatuiguira tha, mauru ni maingi makoraga aria metikitie. Mundu muthingu ni agwaga maita 7 no kagira, ni tondu ni kuri Ngai munene wa Israeli niwe twacokeria ngatho. Januari ugituhotanira,
February ogituhotanira, March ogituhotanira, April ogituhotanira, May ogituhotanira, na leo June 29th, the last Sunday of the 6 months of 2025, and you have been faithful, my God. It is written all over, kuria gwito ne Ngai, konyua gwito no Ngai, kwehuba no Ngai, geikaro no we Jehova, munene wa Israeli. You are the blesser of the labor of our hands, Almighty. Newe otutongoreirie njira ina riumiriro, newe oturathimite twe toro, newe oturathimite twe iguite, munene wa itoro goco, tho ikoretwo igiukana njira imwe Ngai, ugacihurunjira njira mugwanja Baba, ukoinanga miti ya bara, ukagiria mathiko meko gwitu, munene wa ita, newe okomete mitino, mwathani daimono iria inyuaga thakame ya njira, ukagiria cione itu, ne tondu we mwihokeku Ngai wa kirikaniro. We come to say asante Bwana, we come to register our thanksgiving. The 6 months, Almighty, wanatwareria kigogona inegeke Ngai, ukarathima ngoro citu, ugatwambararia Jehova, ugatwikira hinya Ngai, nduri wareka tuthekererwo kana tunwo thimo ne tho citu mwathani. Ngai wa kigogona, we niwe ututongoretie na niwe uturathimite Baba. Kigogona inegeke Ngai, niwe kete ciama imwe itire cio iporo haha, no wanahonania, no wanahingura mirango, wanarathima biashara, wanambararia andu aku makona mawira, we wanahonia munene wa ita, ona mirimu tutoi ni okaga ukiminina. We choose to thank you, we choose to say asante Bwana. Pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi mwathani. Receive our praise, oh God, receive our gratitude, Almighty. Mwathani ni uturathimite na njira nene, tuonete andu makihonoka, tukona andu makikura thiini wa Kristo, munene wa Israeli. Mwathani thahabu na betha ciumaga gwaku Ngai, niturihite bills citu, mwathani ni uthiaga ukionanagia. What can we say before you, Lord? Andu aya aku niwe umurathimaga, niwe umarihagira mathiri, niwe mwathani umarathimaga thithino yao na wira wa moko mao, ukamarathima Jehova. Amukira ugoci, amukira gitio, amukira kwambarara Ngai, twaconora mahinya manduma, twaconora aria mangeciria nio manatuma tukinye haha. We declare the top of our voices, ni Mungu ametufanyia, ametutendea. This power is the Lord, and so we give you praise, we give you honor, Lord. We declare on earth in heaven, it has taken the hand of our Father for us to be here. Atumia aya ne Ngai ureithitie, athuri aya newe Ngai umareithitie, anake aya newe umareithitie, ona iretu ciana citu Baba, ahoria biashara, andu mandikitwo wabici, aria mwathani mathomete. Ngai wakwa niwe uhonetie arwaru, niwe urathimite andu aku Ngai, niwe utumaga tuigirire kindu metha-ini gia kuria. Jehova, we thank you. Jehova, we bless your name. Tunasema ni asante, umetujalia, umetubariki, umetunemesha Baba, umetubeba kwa mkono wako, umetupigania vita, na Mungu wa mbinguni uso wako umeng'aa juu yetu. We say thank you, we say asante Baba, umetubariki, umetunemesha na umetuinua. Thank you for the peace of mind, thank you for the joy of the Lord, thank you Almighty for your presence together with us. Ni tondu wa gukorwo ho gwaku nikio tutaninitwo biũ, mitugire yaku irokaga imieru o muthenya o muthenya. Our Lord and our Father, twasema ni asante. Mwathani amukira ugoci, amukira gitio, amukira kwambarara, amukira guteka. Ithuĩ twetereire the month of July with a lot of boldness, with a lot of courage, for we are encouraged of the Almighty God, Him who is with us, my Lord and my Redeemer. You in us, we are more than conquerors, we are the overcomers in the name of Jehovah God. Munene wa Israeli, Ngai waria me muoyo, nitwaguthathaia, nitwagutia, nitwagukumia, nitwagwambararia. Twiga niwe mwihoko witu, hinya witu, we niwe mututeithia. Haha tukinyite, we Ebenezer, ni wega ni mieri itandatu, the half of the year. My Lord, we are thankful. The half of the year, on behalf of our children, my God, receive our thanksgiving. On behalf of our businesses, thank you Almighty. Our careers, our marriages, my Lord, tunakushukuru, tunasema ni asante. It could have been worse if you were not on our side, lakini Baba,
We have a testimony. Receive our praises, oh God. We celebrate the victory. We celebrate the favor. We celebrate the hand of God at work. Thank you for shaming the enemy. Thank you for shaming the powers of darkness. Thank you, Almighty. Receive our praise. Receive all honor. You deserve it, Lord. You deserve it, Lord. Maria wekaga. Mwathani, nitwarega kugayana nawe riri wako. Toiga tithui, no niwe wikite. Not to us, O Lord, not to any personality, but God, to you alone be all the honor. Mwathani ugoci no kumio no teku ni kuri we Ngai. Ithuothe turi aira oria Ngai wikagira hitho-ini, na Mwathani ukonania o mama. Ni twakugatha ni twagutia, na Mwathani tukwenda umenyage ni tukenaga muno niwe, na ni tukenetio niwe. Mieri iyo itandatu Jehova gutiri undu tungigucukira. Thank you Mwathani ni gutwenda. Thank you ni kurora mehia maitu na njira ya tha, ugatuthabia ugaturekera, na nikio tatuninete. Amukira ugoci Ngai, ni twakwira ni thank you Mwathani. Amukira ngumo na gitio ni gututuga na gutuiguira tha. Amukira ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thiinie, niwe unginyitie haha. Amukira ngatho, akorwo wina ngatho ya moko maku na iguru wire Mwathani. Amukira ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thiinie, niwe unginyitie haha. Amukira ngatho ciakwa, amukira ngatho ciakwa cia family cia wira, kuma ngoro yakwa thiinie, ngatho cia ũgima wa mwĩrĩ, niwe unginyitie haha. Amukira ngatho ciakwa, amukira ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thiinie, niwe unginyitie haha. Amukira ngatho ciakwa. Twi mbere-inĩ ya Ngai ũyũ wapendwa kwĩ the last Sunday ya mieri itandatu, kuna tuhoe maundu matatu. Undu wa mbere, twi mbere-inĩ ya Mwathani tuhoe ati maundu maria moru tugereire, mahinya maria maturumireire, uhoti wa ngoma, mitangiko, ruo, thina, maundu maria tugereire, wire Mwathani mathire na June, mathire na mieri itandatu, matigathomwo ringi thiini wa mweri wa mugwanja na nduthiwe niwe kiroka. Uguo akorwo rastirago na mwiri ira Mwathani mirimu na ruo turatiga thutha. June igithira, 6 months igithira, mauru mothe mathire maria uragerera we niwe ruo rwaku no rukorwo ti rwa mbeca, rwakwa mundu ungi ni mbeca, rukiwe no rukorwo ti murimu ungi hihi ni rejection na maundu mangi tugeraga. Maundu macio we leave them thiini wa ritwa ria Jesu. Undu wa keri, uhoe irathimo iria ciothe Ngai arathiriirie ati ni ciaku kuma January kinya June na itiekekete, they catch speed, they hurry up to catch up with you. Mbere ya mweri ĩmwe July ndugukorwo wina gap ya any of your blessings that were meant to be between January and June. Wire Mwathani Jehova, irathimo ciakwa kuri andu ona mambiriirie wira, it did not make anything. You tried, you came too close. Don't take a chance. You get to do wendo wa Ngai. You may not even explain to us what was the will of God. No ni woi gwikirathimo giaku giokaga. Claim it. Praise the name of the Lord. Muraiko ria wokire kwe Danieli amwirire o riria wetanire noguo kirathimo macokio maku marekereirio no makihingiririo ni muraika wa daimono riera-ini. Uguo ri, we must keep praying, we must keep asking Mwathani, ruo ruru jehereria, kinyararo giki jehereria, rejection ino jehereria, thonisi jehereria, thina uyu wa miaka na mirere unine, uregane naguo, ucoke uhoe Mwathani akurathime guthie na mbere. Tugitonya thiini wa July on 1st, twire on Wednesday, twire Mwathani uturathimire the next half
reke kumenyekane ndina Ngai. Praise the name of the Lord. Uguo turamba kuhinga kuregana na mauru no hoti wa daimono miario yaritio kirumi kigwetetwo uhoti ucio uthate ati ithuĩ gũtirĩ kĩũndũ kĩũru kĩratũrũmĩrĩra, mothe tũramahinga na njũni maũru na maruo na mathĩna, twĩre Mwathani lock that door completely. Na ikorwo nĩ ũrarwarĩte ndũgeterere kĩama kĩngĩ gĩa kũhona, tũtirarwara. We are shutting those pains and those sicknesses behind us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcoke ũrũgame wĩre Mwathani kĩrathimo gĩakwa, akorwo kũrarĩ na destiny help ũtũmĩtwo oke a connect na niĩ, na kũrĩ kũndũ ũrĩte njĩra, my God dispatch him afresh, mũtũme na speed nene. Kĩrathimo gĩakwa ndĩrathiĩ itarĩ nakĩo in the name of the Lord. Mũndũ gwĩtwo Jakubu erire mũraika ũcio magianaga nake, ndirakũrekia kinya ũndathime, nĩguo acenjeirio rĩtwa kuma mũhenania agĩtwo Isiraeli. God is known that when you persist there is the power of breakthrough. Tondũ twĩ thĩinĩ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ, rĩmwe no wĩcirie nĩ Ngai ũtareka, kumbe nĩ ihoya rĩaku mwena waku rĩtarathiĩ. Because you gave up too early, we will not give up. Wĩtware mbere-inĩ ya Ngai wĩre Mwathani mĩrimũ nĩ ndamĩhingĩrĩria, maũru mothe ma ruo rwa mwĩrĩ ndamatiga na mĩeri ĩyo 6, guoya ndaũtiga na mĩeri 6. Mũnene wa ita thũ ciakwa ona arĩa mathekagia na rĩhinga, Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamahingĩrĩria no hoti wao, ndaregana no hoti wao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maũru mothe Ngai wakwa, mathĩna mothe Mwathani, gĩconoko gĩothe Ngai wakwa, thoni ciothe twacitiga na mĩeri ĩyo 6. Ngai wa kĩrĩkanĩro, marĩtwa moru marĩa twĩyo namo, mũndũ kombaga na ndarĩhaga, Ngai wakwa maũndũ macio twamatiga thutha witũ Baba. Mũnene wa ita kũrĩ andũ ona matwavoidaga because they know our story, Mwathani matuona makamenya no tũkũmera family citũ no nditũ, no tũkũmera wĩra ndirĩ ndona, no tũkũmera ndawa no ndĩranyua. Ngai wakwa change our story in the mighty name of the Lord. Reke mĩrimũ ĩyo, reke ng'ano icio cia ruo, ng'ano icio cia thĩna, reke Mwathani ndeto citũ kũrĩa irarĩaga irio, kũrĩa Mwathani andũ marahingaga mũthenya nacio. Ngai wa kĩrĩkanĩro, our story is changing, our story is changing in the mighty name of Jehovah God. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũgarũrĩre ũndũ ũngĩ mwerũ Baba, reke ndaimono ihotwo, reke gĩkuũ kĩhotwo, reke mĩrimũ ĩhotwo, reke hinya wa shaitani ũtorio in the mighty name of the Lord, our God and our Father. Twahoya Ngai wakwa, Mwathani twehererie mathĩna marĩa marokaga kuma January kinya June, and give us a fresh record of the next 6 months in the mighty name of the Lord. Ũrĩa ũrendaga tũthome Ngai Baba nĩ tũthomete, rĩu ndũkareke ũru ũngĩ, ndũkareke ruo rũngĩ, mĩtangĩko ĩngĩ Ngai tũkorwo thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, my God and my Redeemer. Mũnene wa ita hingĩrĩria maũru mothe, andũ arĩa maroigaga gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ, Mũnene wa Isiraeli tũhingũrĩre mũrango tũthiĩ, tũkinyie kĩrathimo-inĩ gĩitũ twagũthaitha in the mighty name of the Lord. Ngai wa arĩa me muoyo Jehova, mũnene wa ita, arĩa manaria, arĩa manatũruma, arĩa manaruma kĩgongona na kĩoneki, my God, we shut those powers behind us, we destroy them in the name of the Lord. We bind them here, bind them in heaven, bind them in heaven, that none of their accusations, none of their malicious talks, none of their gossips will penetrate to the new calendar of the 6 months in the mighty name of the Lord. We lock out, we shut those missions down, we deflate their chariots in the mighty name of Jehovah God. Mũnene wa Isiraeli, atumia arĩa manyararetwo kĩnyararo kĩu nĩ twakĩhinga na mĩeri 6 in the name of the Lord. Thoni iria thuri mahumbĩtwo nĩ twacihinga mĩeri ĩyo 6 Baba, mĩtangĩko ya anake na airĩtu, we shut it with the 6 months in the mighty name of the Lord. Mũnene wa Isiraeli, ciana citũ kĩrĩa magereire gĩtarĩ gĩa thayũ, gĩtarĩ gĩa gĩkeno, Ngai wakwa, we shut it, let it fly away with the package of 6 in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we pray in power, we pray in power in the name of Jesus, the name with a lot of power, the name giving us access to our Father. My God, I pray, my God, I pray, grant us the
this prayer, grant us this prayer. Munene wa Israeli, kwaya kuri kirathimo, kwaya kuri kirathimo, warekereirie na nigicerere. Let it catch speed, let it catch speed and catch up with us. Customer ya warekereirie, mathie mawira-ini na biashara-ini cia ndoa yaku na ni macereirwo. Mwathani Ngai wakwa matheririe makore ndungata ciaku, mundu wabataranagia any destiny helper who could have lost his way, who could have lost her way. Let them now catch the direction, the location, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the delivery of our blessings that could have been delayed or delayed or diverted. I pray now in the name of the Lord, kirathimo giothe gia kigongona giki, report on time, report on speed. 2 days, within 72 hours, before the 6 months are done, report here, report here. My God, I pray, lose it in heaven, lose it in heaven, lose it in heaven. Our blessings, oh God, our blessings, oh God, in the mighty name of the Lord. My God and my Father, we are leaving nothing that belongs to us behind. Munene wa Israeli, Aisraeli wamerire kinya mahogo mao mathame namo. We are not leaving our blessing, we are not denied our blessings. We check out of 6 months fully loaded, fully blessed, fully powerful, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Mirango ĩrĩa tũringarigĩte ĩgatukania kũingĩra na yabatie kũhingũka April. Andũ amwe mabatie kũheo visa April na itirĩ ciaheanwo. Nĩ cietanĩrwo cihingũrĩre Jehova, cihingũrĩre Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro. Some of the life partners were supposed to have come, my God, in the 6 months. I pray now, hurry them up, hurry them up, hurry them up. We pray a prayer of faith, we pray a prayer of power in the name of the Lord, in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, amwe to apply the wĩra matũraga meroragira CV citũ. We speak the power of God, we speak the power of God. They shall reply and not regret. My God and my Redeemer, arise Jehovah, arise Almighty, come and do that which only you can do, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Rĩu Mwathani tũgĩtonya mĩeri ĩtandatũ ĩrĩa ĩ mbere itũ, load us with power, load us with success, load us with victory, load us with the power of God, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Hey, my God, we speak to July, we speak to August, we speak to September, we speak to October, we speak to November, we speak to December. The men of God, the women of God who are loaded with the power to conquer, power to make wealth, power to live, power to the next level. We conquer you July, we conquer you August, we conquer you September, we conquer you October, November and December, in the name of the Lord. Hallelujah. We celebrate our God, we celebrate the power, the hand of God, the presence of the Lord together with us all the way July to December. We are undefeated, we cannot succumb, we will not turn back, we are not giving up. Ona mathiko totire namo, totirona andũ thibitarĩ, gũtirĩ andũ aitũ marohwo, gũtirĩ andũ aitũ marakua. In the name of the Lord, in the name of the Lord, we seal in the name of Jesus our package of 6 months, in the name of the Lord. Ciana citũ nĩ igũthoma na itiraingatwo cukuru. Mwathani nĩ tũrarĩha mathirĩ na tũtiratahwo. In the name of the Lord, nĩ tũragũra, nĩ tũrakuaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus, our God and our Redeemer, we possession ourselves to the abundant supply, the voice of Jehovah to our lives, in the name of the Lord, in the name of the Lord. My God and my Father, twagũthathaiya mũnene wa nene tũkũĩ Ngai ũtari
turugame twi mbere-inĩ ya Ngai tumwire nĩ tũkũĩ we niwe twathathaia mũnene wa ita we ũgũtũtwara mĩeri ĩtandatũ Ngai we ũrĩa aragia na maroho maitũ nĩ tũkũĩ tũtingĩthikĩrĩria ndaimono kana mahinya maitũ we nĩ tũkũĩ Mwathani nĩ tũkũĩ nĩwe ũkĩte na ithuĩ na tũtirĩ na nganja no wĩ na ithuĩ Mwathani tũtirĩ na nganja no anatũteithia nĩ tũkũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũgĩtũma Mwathani tũtukanĩrwo kana tũrigwo nĩ njĩra because we have followed the way maker we ũtemaga njĩra kinya nduma-inĩ we ũtemaga njĩra werũ-inĩ wewe njaga gĩthima kinya kũu werũ-inĩ mũnene wa ita nĩ tũkũĩ na haha tũrĩ baba no tũĩ nĩ ha na no tũgũtuĩkania rĩu Mwathani ndungata ciaku ciothe hamwe nao Ngai wakwa kĩgongona gĩkĩ Ngai twarora na igũrũ twagũthaitha ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũnokia ũtũrokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene ona tene amen amen amen. Rekei tu appreciate Mwathani. We bless the name of the Lord. Hallelujah. Geithio ũrĩa mũriganĩtio mwĩre mĩeri yaku nĩ roka ya kũrathimwo wĩne ngĩyo ĩtandatũ ya kũbutha nĩ gũtonga ya gũkena nĩ thayũ wa Ngai ya kũiganwo nĩ Mwathani in the name of Jesus Christ. Ndũgĩcerange nyũmba ya Ngai ũngĩkĩhota kinya gũthiĩ kũu ndũgũtirĩ mũndũ ũngĩkũria rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Ngai ũkĩgeithagia andũ ũkĩmeraga kũhana atĩa gũthiaga atĩa. In the name of Jesus Christ, our worshippers, may the Lord bless you. You look wonderful. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Leave not to our positions by the grace of God. Thank you so much, the instrumentalist. Mungu wabariki sana. Let's appreciate this instrumentalist. Asante sana. We thank the name of the Lord. May the Lord bless all of us. Na neema nayo itutoshe. The joy of the Lord is enough. Rekei mugeithio the na geithio cia wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ni ndiracokeria Ngai ngatho ndamuona na ngagatha ritwa riake ni kuona mukite nyumba ya Ngai nigetha tuthie na mbere kurathimwo ona kwaririo ni Mwathani agitutungataga. Muthenya wa muthi ni muthenya uria tutongoragio ni ciana citu. Our Christ the Standard department kaneria yoikaine na ritwa ria tene ta Sunday school ni turi nao na umuthi turatongorio ni mwana umwe wa Sunday school ambaye anaitwa Blessings. Karibu sana Blessings ili uweze kutuongoza mpaka mahali utafikisha. Praise the Lord. Karibu sana. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Blessing Chege. I'm born again and I love God as my personal savior. Today is the Christ the Standard School Sunday. I'm from Eagles class and I could like to share a word, an encouraging word from the book of Matthew chapter 5 verse 14 to 16. It talks about, I am the light of the world, a city that is set upon the hill that cannot be hidden. I could like to advise my fellow teens, as we go back to school, boarding schools, let us stand out, outshine the evil and overcome the temptations that come against us. And I could like to welcome my teacher Miriam to continue from here.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwa. Ta Christ the Standard tukoragwo tugayanĩtio ngurubu ithano na o kĩrathi kĩna mwarimũ wake, na rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa gũ present na tũkwanjia na angel class. Karibuni. Margaret and Nancy. Praise God. This is the angel class, and I'm standing in for Teacher Bernadetta. So we have a memory verse and we have a song. Forgot. Psalms 105, verse 2, it says, tell of the wonderful things he has done. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves, very, very wonderful, so wonderful love, so high that you can get over it, so low that you can get under it, so wide that you can get over it, so wonderful love. Sasa ni wakati wa Hope Class. Hope Class. Hope Class tuko na wimbo na memory verse. Romans chapter 8 verse 35, it says, nothing can separate us from the love of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I
of God. Rough class. Time for rough class. Praise God. Praise God again. Presented to you, it's Love Glass, and we have a memory verse. Isaiah chapter 41, verse 10. It says, So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you with my righteous right hand. Thank you. Time for teenagers. Time for teenagers. Amen. Twetereire teenagers nigetha matonye matwire uria mwathani aramera matwire. And so those of us who are online and the stage is empty, the altar is empty, ni tondu the teenagers will be taking over nigetha maturathime na uria mwathani amahaririirie. Ni kirathimo gukorwo na ciana nyingi, uguo gwiciria ni mirango minene tugwikira mirango eri umagira ciana 50 rita rimwe nigetha makahota kuiganira. Karibuni sana. Praise God, church. We are the teenagers. We have a presentation. We hope you will enjoy. Thank you. Roba, we are ready. If my people who were called by my name will humble themselves, pray and seek my face and turn from their wicked ways, He will hear from heaven and restore, forgive our sins.
Karibu basi. Amen, amen. Ciana citũ cigĩũkaga nĩ ngũria media mangĩtũhe scripture icio igĩrĩ icio ciarĩkĩrĩria na ithako rĩu twaheo nĩ ciana, tondũ bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte rĩu ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota kũrũgama ithenya rĩu, and I thank God tondũ ona tũngĩhitha tũtue gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ithirĩ ona ciana nyinyi nĩ iramenya na nĩtũ ithenya rĩa kanitha nĩ rĩrĩ. Ũguo matuonia the two scriptures, na scripture ya mbere nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 2 Chronicles 7:14. O magĩũkaga no nyende twĩkĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩu na 1 Timothy 2:1 and 2 nigetha ũhote ku understand itemi rĩa kanitha kũrĩ bũrũri-rĩ nĩ rĩrĩkũ, nigetha tumenye kana nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire kana tũreka atĩa. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 2 Chronicles 7:14, media na 1 Timothy 2:1 and 2. Maandĩko macio maragio ũhoro wa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Praise God. Onaguo bũrũri, andũ acio akwa acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe. Ithenya rĩa kanitha nĩ kũnyiha, kũhoya na marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu. Aya rĩu nĩ andũ a Ngai marerwo, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, ihoya rĩu rĩao, na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Praise God. Ũguo rĩ, andũ acio angĩ makĩorota na makĩaria rĩ, ithenya rĩa kanitha nĩ rĩrĩ, kũhera mehia na gũmatha ũthiũ wa Ngai, nake Ngai atũrora atũrekera rĩ akahonia bũrũri witũ. Ũguo ithenya rĩa mũhunjia na ndungata cia Ngai nĩ rĩrĩ rĩa kũhera mehia, kũrongoria Ngai na kũthaithanĩra bũrũri witũ, nake Ngai agoka akaũhonia. Praise God. Paulo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ kĩu twathoma ũhoro wa ũrĩa bũrũri wahonagio. Kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩerũ nĩyo thĩinĩ wa 1 Timothy 2:1 and 2, na nĩcio icio megwĩkĩrĩte haha placard-inĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ũrĩa ngwamba gũtarana nĩ atĩrĩ, atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithanĩrĩra na ma kũhoyanĩra na ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ othe. Mahoya ma kuohanĩra ma gũthaithanagĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ othe. Verse 2 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mahoya-inĩ macio rĩ, na makĩria atĩ kũhoyagĩrwo athamaki na arĩa othe mathanaga, the leaders na atongoria bũrũri, nigetha tũtũre na ũhoreri ona twĩkindĩire, nigetha ũkahingũraga biacara, ũgathiĩ cukuru, ũgathiĩ thibitarĩ, ũgathiĩ kũrĩa ũgũthiaga, na makĩria atĩ kũhoyagĩrwo athamaki na arĩa othe mathanaga, nigetha tũtũre na ũhoreri ona twĩkindĩire, tũgĩtĩaga Ngai tũtarĩ na itherũ. Praise God. Rĩu nĩrĩo ithenya rĩa kanitha na nĩrĩo tuonio nĩ ciana ici, na tũgũkĩhoya atĩ nĩ tũkũhota kũhera mehia na nĩ tũkũhota gũthaithanĩrĩra arĩa matwathaga, nake Ngai ũcio woiga atĩ nĩ ngahonia bũrũri ũcio, na oiga atĩ nĩ tũgakoragwo twĩkindĩire twĩna thayũ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ, Ngai nĩ egũtũigua. Amen. So rekei tu appreciate ciana icio cia teenagers. The teenagers, thank you for teaching us a lesson. Ngai amũrathime mũno. Mungu awabariki sana. Yani ile mingi. Semeni amen. Asanteni kwa kutubariki kuanzia pale kwa
ni Angel Class. Angel Class kukuja all the way to the Eagles. Mumetubariki sana, and you look so beautiful, others look so handsome. All of you are beauty and handsome. May the Lord bless your lives. Semeni amen. Na mukirudi shule, wangapi wanarudi shule kesho? Yes, as you go back to school tomorrow, tunawaombea ya kwamba Mungu atakuwa na nyinyi, atawalinda, atawahifadhi na atawaweka katika neema yake. Amen. Kim, nani yako hapo? Ninajua. Yes, Wema. Ukiona mtu anapiga makelele hapo, unanionyesha ni huyu, sawa? Thank you. So sianasi tu, Mungu awabariki mkirudi shule. Mumekuwa good girls and boys. Niliwauliza hivyo when you came for the midterm. Hakuna mzazi ameripoti ene tabia baya kwangu. So you are beautiful, you are handsome, you are good children. So as you go back to school, you go, you work hard, msome vizuri na mpite. Wangapi wanakuanga virigia? Wangapi wanataka kuwa namba moja? Yes, mwende mkuwe namba moja na Mungu awabariki sana. The teenagers, Mungu awabariki mkirudi high schools, mkirudi primary schools. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunawaombea na tunawapenda. Our teachers, thank you so much for your commitment to serve our children. Wengine wenu ni wazazi, wale wengine ni singles. Mungu awabariki sana. Every time you will need God, Mungu awe anasikia maombi yenu na anawajalia na anawatendea. Amen. Eka ito appreciate yali moito a Sunday school. Yes, na ciana ici citu ni ciana ndathime, na ni kuri undu ndireritwo ni mwarimu, na no nyende kuga teacher Tracy. Praise the Lord. Utachukua hiyo mic waambie wazazi ama ukaribia hapa utumie yangu. All right. Mic ni nyingi, mic, thank you. Teacher utakaribia hapo na usijali, alafu nitatia nguvu kile unasema. Thank you. Praise God, church. Praise God again. As Sunday school, we also want to participate in the coming Harambe in a big way, and in a way that teaches children the value of giving. And there's no better lesson like unaweza tu ambia mtoto giving is good without them practicing, without putting it into practice. So this coming Sunday, we gave out some letters to the parents, and we had set an amount as the teachers, and we saw a good amount for the children would be 1,000. It could be more, it could be less, because the purpose of it is teaching a child to give on that day. So come prepared this coming Sunday with your children. Let them also come here to the altar and give to God this coming Sunday. Thank you. Asante. Like to appreciate the head teacher. Thank you so much. Aciarire ke iturute ciana citu principle cio thamaki. Ithui no ukorwo tutionire opportunity ya kurutwo. No ruto tikwenda kumagaithio ria twagaire utari mwega. Amwe itu turokire kanitha turi anene, tutiari na mundu wa gututwara kanitha-ini. Riu ni ukorwo na he verse imwe toi cia Bible, he ng'ano imwe cia Bible toi, ono tungata muingi ni struggle naguo, tondu urokire kanitha-ini riu ndukareke mwana waku a struggle. Riu twina mweke wa kuruta ciana citu kuheana. Mwana waku murute kuheana. Na ona nie ndimwaragiri uguo ndi muciari. Uguo ono muthi no tugukorwo he mwana wakwa utagakorwo ku harambe-ini, na onake no ekuruta ciake umuthi, tondu it is my intention kuruta mwana wakwa Ngai ni aheagwo ndimu connect na kuria ciumaga. Uguo mwana waku karwa kau anengerirwo akirwo oke umuhe ciringi 1,000. Ngiri yaku no ikorwo ni 100, ngiri yaku no ikorwo ni 500, ngiri yaku no ikorwo ni ngiri ĩmwe, na no cikorwo na ni 5,000 kana 10,000. Show your child the value attached to that God that you believe in. Uguo value ya kindu giothe
ni uria umenyite. Taru ciana icitu cioya moko ciothe ati ni igathie cukuru tondu ona ndumerite nduri na fees balance, no tondu ni moi no muhaka mamuiga no muhaka tuthie cukuru, no muhaka makorwo makimenya ni magaroka rucio. Have you attached such value of church to your children? Ati mwana ni oyona kungiura okagira agakwira mami haririria tondu ingitira kanitha njikira igoti riega ndengere. You know, this is the value we are saying. Let your child have value. Family ingi ni nditu, maundu mangi tugeragira ni maritu, na mwana waku no umutigire kwa Ngai. Mwana waku no umwihokeire Ngai. He maundu ugeragira ndugenda akagerera, nikio urenda kumuhanda kwa Ngai tene tondu ni agateithio ni Ngai. Praise God. And so besha njega ti ya kugura sufa ya njohi ya goro, mbeca iria nene ti ya gwikira kiratu kia 10,000, mbeca iria nene ti ya guthie raha na party na guthie holiday. Mbeca iria nene iheagwo Ngai uria uheanaga holiday, akaheana kiratu kiria kinene na akaheana thayo. Wonie mwana waku ati Ngai niwe uheanaga milioni cia kugura nyumba, Ngai niwe uheanaga school fees ya guthoma kinya university, Ngai niwe utwaraga andu ruraya. You know, ground deep rootly, put your child's roots down there. Nigetha ona angikehera taru nie mami witu akwire ndi high school, uira wa ma korwo ndandigire kanitha-ini tondu athiaga ruru mathaa ma rucini tondu muthee witu ari very strict na gutire muthenya muthee tikagiria ng'ombe cithie thabatu kana mburi. Uguo oi ciana ni cia nyina riu oigaga atiriri mubangane na nyukwa no gathie ruru. Uhoro cio no wathira, ithe tiguo maragia tene, uhoro cio no wathira. Riu mami uri ekaga tondu ni oi watho wa muthe ndwicenjio, okagira tene akatuhariria thaa igiri ithu tugakura turorete Sunday school, na ketha ithatu akahingurira ng'ombe na mburi agathi kurithia. Thaa inya igikinya nie ndingithaka ta ciana iria ingi tondu ni njui mami ye ruru na mami ni mutongoria wa kanitha, no kinya njuke ndimurute ruru ainuke ethambe nie njoe mburi we athie kanitha. Riu ri agiukona kwehera ri nie ndakire riu mundu munene ni handitwo kwa Ngai ati ona ingiturura ona miruri yakwa ingitua kuhuha nie huhaga nyimbo cia tumwo igare atenema ni ngwihitha hari we tondu ndahuhithirio pio hakiri ciakwa gutire kindu kingihuraga. Nyonaga ni ona inginyua njohi ndaino uguo oku no riu Ngai ndangitikira tondu ndatigire ndahandwo kwa Ngai. Can we have such parents today who have planted their children in God so firmly and deeply? That's what we are praying for. Na nikio as a church ithuĩ nĩ tũgeretie tũgatrain arimũ aitũ othe. They are trained teachers. Nasi angĩ nĩ maratrainwo every Sunday morning. They are in class being trained by the trainer. Tondu tũkwenda tũrute ciana cianyu ũrĩa Ngai angĩtũteithia kiugo kĩa ma. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩ aciari rĩ, what is your effort? So reke ciana ici mĩthiĩre-inĩ, na ũngĩkinya handũ mũciĩ ũigue nĩ ũmboetwo nĩ kanitha kana kanitha ũcio ndũragũka wega na no kinya ũcuke kanitha ita muthuri umagarai hanini thiĩ ũkĩmũheaga ũrĩa kanitha ũtarĩ mwega. No mwana waku as long as around ndukanagwete. Praise God. Ndukanaria ũhoro wa kanitha tondu kũu nĩkuo ahandĩtwo mũgũnda-inĩ wa Ngai. Rĩu kwĩrĩmwo ũkoraga ndeto cia kanitha, ndeto cia tungatĩri, ndeto cia ndũ kana mũndũ ũtararĩria na nĩ wa kanitha. Ndukanareke mwana waku aigue atĩ he mũndũ ũtaragĩria kanitha. Aca nĩ akarigwo nĩ kanitha irĩkũ icio. Thiĩ haraihu, because you are on a topic itu ya mweri ya la Sunday and one na kinya Sunday no ni transgenerational wealth. Ni gutiganira, ndugatigire mwana waku ũru wa kanitha na mathina, mutigire wega, mutigire hinya wa Ngai, muonie uria Ngai atungatagwo. And through that one day with the wona wa thi wambiriria guthira ni ukambiriria kurathimwo ni ciana ciaku tondu ni cionirio Ngai. Amen. Ndukiwe guoko guo na iguru ugwete mwana waku mbere ya Ngai wire Mwathani ndathimira ciana, Mwathani handira ciana nyumba yaku, Mwathani reke marume Ngai matikana tururi urio kana umotho, matukanĩirwo ni maroho ma ngoma, matukanĩirwo ni mahinya mathi. Ciana ciakwa ni ndacirathima, ndacirathimira nyumba-inĩ yaku Ngai,
mwisho-inĩ wa mweri wa June 2025 mwathani ndarathima my son, ndarathima my daughters, ndamahanda kwa Ngai matuko mao mothe ati matikarora ũrĩa kana ũmotho matukanĩirwo aya tia gũkĩraga bara marĩa rĩu mwathani ciana ciakwa igũtũra kwa Ngai kũrĩa gũtarĩ ũrĩu, kũrĩa gũtarĩ ũhoi wa mĩhianano, kũrĩa gũtarĩ ndawa cia kũrevia, kũrĩa matakaiya na kũrĩa matakarathwo, kũrĩa mwathani matakorĩra na kũrĩa makagĩa family njega, kũrĩa magathoma gĩthomo kĩmateithie, kũrĩa makahunjagia Jesu makenete nĩ ũndũ wa gũkorwo marathimitwo nĩ Ngai ũcio. Mwathani ndĩ mũciari hotithia kũmonia njĩra cia Ngai, kũmamonderera Ngai mwathani kinya rĩrĩa ũkoneka. Nĩ wega mwathani ndathimĩra ciana, baba ndahoya hamwe na aciari hoya rĩrĩ atĩ ciana citũ nĩ citatuma na thome tũrĩa akũrũ, tũmone marathimitwo mena family ciao marũgamĩte na mathĩna tũrĩte o matikarĩa, mahĩtia twĩkĩte o matigeka, tondũ nĩ twamonia njĩra ĩrĩa yama na ona makũra matikamiuma. Awa tũigue no tũhingĩrie twĩkĩgongona-inĩ ta aciari thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia Ngai. Amen, amen, amen. Kama mahali huko unaweza piga magoti tuwaombee katika jina la Yesu. Aciari reke itue moko maitũ na igũrũ nigetha tuhoere ciana ici citũ in the name of Jesus. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarathima ciana citũ. Rĩu mwathani makĩroka cukuru aya nĩ arathime. Aciari arĩa othe mena fee balance nĩ ũraciheana, na arĩa mwathani makiriĩte amũkĩra ũgoci. Ciana ici nĩ citirĩkoragwo cikĩrigia, ciana ici mwathani cia gũtongoria. Mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga ciana icio itĩre cukuru aya itũ mwathani nĩ mahonete, aya matirĩ nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici mwathani twacigĩra rũthingo rwa Ngai atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mũthenya kana ũtukũ ũgarathwo nĩ thũ ũmanyite. Aya nĩ arathime na aya mena Ngai. Ciana ici mwathani ndamahoera ya kwamba Mungu watoto wetu umewabariki, ya kwamba hawa watoto utawazingira na uwepo wako, watakuwa na kibali asubuhi, kibali mchana na jioni, kibali shuleni na wakirejea katika jina la Yesu. Hawa watoto mafunzo ambao wamepokea kutoka kwa walimu hawatawahi potoka kwa hiyo njia kwa jina la Yesu. Mwathani nĩ twaregana na mathiko ma ciana, nĩ twaregana na ciana citũ gũkoma thibitarĩ. Mwathani ndahoera ciana ici Ngai, mwathani ũmehererie mĩrimũ ya ngoma, ũmehererie gĩkuũ na mĩtino in the precious name of Jesus. Now drug traffickers, ngoma icio mwathani ciũkaga thigiri-inĩ cia mathukuru nigetha menderie ciana citũ mihadarati, twamatoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ona kũngĩkorwo thĩinĩ wa mathukuru mau nĩ kũrĩ amwe manyitanagĩra nao, twamahũra no tumu matikanenderie ciana citũ in the mighty name of Jehovah God. Mwathani twahoera ciana citũ iti cia gũkidinapwo, ici mwathani cirĩthiaga na igatira na makainũka, na tũtigetwo emergency cukuru. Ciana citũ nĩ ndathime na nĩ ndigicĩrie nĩ Ngai. Aya mena ruoro atĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũrithi witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima ciana ici rĩngĩ, twameteria tamu ikumakĩrĩkĩrĩria ya kerĩ marĩa arathime nĩ igũrũ. No tũkũhoera ona grade 9 maona magĩtonya thĩinĩ wa selection ya mathukuru, mwathani nĩ ũramarathima in the pathways they will select. Nĩ arathime na nĩ atungatĩre nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani na wale already me thĩinĩ wa senior high school marathime Ngai no meke wega magĩthi na mbere. We bless your name Lord, and we are grateful for blessing us with this serious precious blessing that is our treasure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ arimũ aitũ marathime no meke wega Ngai, kwĩrutĩra kwao matikanarigwo karĩ Ngai ũrĩkũ matungataga. Mwathani tũro macokagĩria mahoya na ndũkana matiganĩrie onarĩ, ũmekage maũndũ mega Ngai. Even the caregivers ũmarathime mwathani, na ũrathime Voice of God Church and Ministry na resources ciothe cia ciana nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩu nĩ twakĩrathima ciana citũ magĩcoka kĩrathi, mwathani na nĩ twarathimwo nĩo, mwathani rathima ona bũrũri witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana mnaporudi darasani. Thank you our teachers for the great work you do. Mwathani amwĩke wega. Asanteni sana. Rekei tu appreciate ciana ici magĩthiĩ makaigua nĩ tũmendete kanitha-inĩ. Na ndĩrona twana tũmwe tũkĩwĩvua aciari ao na akwa ndirona makĩngeithia. May the Lord bless you. May the Lord be with you. Rekei tũthiĩ na mbere na kũma appreciate nginya maume haha ũguo kĩgongona-inĩ. God bless you nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ta kanitha nĩ twambĩrĩirie kĩrathi gĩtagwo kĩa S-CANS, as candidate arĩa marĩkĩtie form 4, na tukiona nĩ kũrĩ na gap
nigetha matikabe guthie youth-ini kugo kirathi gitongoragio ni teacher Shadrack na kugo akorwo wi hau na ni wikite form 4 tutira encourage guthie youth direct ni kuri kirathi githiaga na mbere na teacher Shadrack ni trained nena all the materials ira batarika nigetha hote guthomithia kugo ungithi wone Asha ni guku direct kuri kirathi kiu na kanitha riu ndimugeithie thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo mutikinjoere guoko guo mwathani akumio mwina thayo muri arathime ni mwathani ni gucokeria Ngai witu ngatho ni undu wa kumwona inyuothe thiini wa nyumba-ini ya Ngai tanaigua kio kia mwathani ni kwenda kuria na gitio kinene muno ni turi na ageni muthenya wa umuthi aikorwo wi mugeni tucereire ni rita riaku ria mbere kuingira thiini wa nyumba-ini ino ni ngukuria na gitio urugame akorwo twina mugeni ni wega urugame nigetha tuku welcome tuku appreciate na ni tugukwira undu ucio ungi kwina mugeni utucereire umuthi ari muthenya waku wa mbere itikira kurugama nigetha tukwire karibu rekei to appreciate we have one we have thank you so much may the Lord bless you aikoni uriganetie na mugeni ucio arugama itikira kurugama mugeni ndugaikare thi wow rekei to appreciate aikoni uriganetie na mugeni ucio cerete thiini wa nyumba-ini ya Ngai itikira kurugama wi wa voice of God umugeithie umuhag hagi ucio muriganetie na ke ucio ucerete. Thank you so much and may God bless you. After the service ni kuri na muthiuri urugamite hahe camera Mr. Nyaga rora na kuri oguo mbere. After the service you make sure no one Mr. Nyaga ni guku direct kuri atugucemia na pastor tukinyuaganagira gikombe aya giothe na nyune ndamunyita ogeni thiini wa nyumba-ini ya Ngai mwathani arogocwo ni mahinda mangi makinya nigetha tuigue kio kia mwathani no nduria Ngai witu ambiriirie ni arikagiriria wone wega kugia na hinya na gwitikia mwathani na ikara tuhokete mwathani mahinda-ini mari mothe kigo kia Ngai nikio gituragia mundu muoyo kugo itikira kuharirika thiini wa ngoro yaku nigetha tuigue ria mwathani arenda na ithui akihuthira ndungata yake koguo na gitio kinene ndimurie ithuothe turugame nigetha tu welcome ndungata ya Ngai rekei tumu appreciate agiuka karibu sana mtumishi na nigetha twaririe uria mwathani akuhaririirie rekei tuhoe muthamaki ni twagutia ni tondu we wi Ngai na ni wega ni undu wa mahinda maya mwathani watuhe awa nigetha tuigue kiugo giaku ndambararia ndungata yaku mwathani kuri we ndahoya riu agitwaririo muhuthire ugoci-ini wa ritwa riaku awa ni tugukira ki mwathani tukuigue ariria maroho maitu awa ni tugwetereire thiini wa Kristo Jesu twahoya rekei tuikare thi karibu sana ndungata ya Ngai na mwathani akuhuthire karibu sana. All right. Riu ngukiaria na igiri. Ngwiciria ndi mundu mutongu. Ndina maiki igiri and I thank God. Thiini wa ihinda riria tukoretwo tugithie na mbere na guthoma mweri-ini uyu wetandatu mwathani ambiriirie na guturuta ati turi andu no tutire andu o uguo agituruta namba ithathatu kirikaniro-ini yonanagia mundu the number of man is symbolic of man na twi thiini wa June no muthi ni mwisho Sunday ya mwisho wa June na mwathani agituruta ati mundu uria ombire akoragwo nake utiganu wa andu aria matoi Ngai na ithui ni ati ithui twina Ngai so it is not man alone it's man and God kuma kiambiriria maandiko matwiraga atiriria Ngai ombire Adamu ni okaga kumucerera mugunda-ini wa Edeni na thiini wa New Testament Jesu agithia kira arutwo mutikoime Jerusalem muteithia atokite na riria okire guikaraga ngoro-ini ciao na kinya ithuo muthi
kanitha ukiheo ati turikoragwo na roho mutheru wa Ngai. Na muthenya wa umuthi tugithie na mbere na kurikiriria urutani uyu wa God and Man, topic iria mwathani atuheire kana theme iria mwathani atuheire ni theme iria yugaga God's trust on man. God's trust on man. Na trust iria Ngai atuheire agituonia undu wa mbere ati atuheire hinya na wathani, dominion. Iyo niyo mundu ndutiganu wake na nyamu ni wathani. Miruthi yathaganaga githaka igatha nyamu. Wathie iria-ini kwina thamaki iria nene, no icio ciothe itegagwo ni mundu, icio ciothe itimagwo ni mundu, itungataga mundu. Guku Kenya ni tuwio muno ni undu wa game parks ta Masai Mara, Amboseli, Tsavo. Ni tuwio muno tariu na migration ya nyamu ni kuhiriirie. Maundu maya mothe ri mathondeketwo ni mundu, ni thirikari yo yage mbeca kuri andu me ku mararuta biashara magakura, tondu mundu niwe waheirwo dominion ya gwathaga kinya indo ta icio, gustem na gucihuthira. Man carries the dominion. Mundu uria wombirwo ni Ngai ombirwe na dominion, and it is very unfortunate that many people have been dominated instead of dominating. Andu aige madominatetwo ni addiction. Mundu cio ukaigwa igatirire ni ndiui kana no hote gutiga, ni ndiui kana no hote kwa. Taru thini wa young people today, they are so addicted to the social media ati mundu thimu ingihitie thuke, kana mundu ni eguikara mathaa matatu guo ona haria faraine stage ngari hetukage na egukite guthie no eha ni addiction. Akwariria agakwira I don't know how to live without being informed. Informed on what? It's not making any sense. Again now ni addicted kwe drugs. Dagikoma ona age mathirwo kinya ni ndagitari no kinya athecagwo. Age ni dominated ni thina. Etiketie atangeiguirwo tha ni brother yake. Etiketie atangirihirwo kana agurirwo we ndangihota kinya miaka roiga ni yugite riu ni ndiri undu mweru ingiambia. The poverty has dominated people. Amwe ma dominated ni guoya. We are too fearful. Wendeirio guoya uturaga uhorete uguo ndoragia na andu tondu ni werirwo ungikonwo ungigeka guoya. People have been dominated even by bosses. Ugakoraga maundu maria turuti mawira maria turutithagio na maundu maria twikithagio wira-ini tukirwo waga gwika ni gukufuta. People are dominated with so much. No Ngai ombire mundu wina capacity to dominate, capacity to control. Na riu agikorwo no tutuike uria Ngai endaga ri, why are you dominated? Take a step nikio Ngai aratwira. In fact kuri andu ona ukanitha-ini nduhotaga gutungata ni tondu nduri wera mundu ng'ani uri uthukagia ngoro yaku atigane nawe. The power to say I leave you, na ndukananjurie kiuria kiu ringi, nie ndokire guku gutungata, nie ndi wa Ngai na nie tuonanagira kanitha-ini. That courage is never there. Ti andu aingi mena uhoti ucio matura ukanitha-ini mategutungata, matekuruta wira wa Ngai tondu he mundu umwe ona mageire kiriko na ni uraigua kuremwo ni gukithi gugifunja. You should not allow any other dominion to be on you. Only the dominion of God whom we are all under. Praise the name of the Lord. Wewe na hinya wa kwiyatha wa gwika uria kwagiriire na wa gutungatira Ngai. You have that dominion. Please don't hand it over to the enemy. Na nikio shaitani ameyatakaga o wathie kundu tariu onani kuri kundu nyingiraga ukona kwina act of frustration. Kuri mundu urenda gukuonia hujatosha, kuri mundu urenda gukuonia na tutigutamburaga. What they are doing, they are attacking who I am, the dominion from God. Tondu arenda submit, arenda uguo. Riu we ufati ukorwo kimenya who I am. I know I have full dominion. Na tondu ndokana right ciothe he gitumi kiria gatuma show up mucamanio cio no god imwite
no corona ni nie guest kana for some reason oguo ri mundu rai mucamani ni ucio ndarakenio ni nie ri kana ni arenda kuni intimidate ri wrong number please haitawezekana tondu ni nguhota gwika uria mwathani arenda. And so we need to ask ourselves, dominion yaku ri ni umineanite taroria muriganitio murie ni uneanite dominion yaku murie riki ni uneanite dominion yaku agucokeria atia. Have you handed over your dominion? Ungikorwo nduhandite over riu kimikire hinya me activate no korwo eri ho no ndihinyitwo ka button kau kana ndikiritwo ria batie gwikirwo. So put it on. We gugu kanitha-ini tarugo kanitha-ini ri we know gutire mundu mwene kanitha ni wa mwathani. Why is it that no turemwo na njira imwe kana eri ingi turemwo ni gukorwo tukiha ugitungata Ngai ukenete ukirugaruga ukenete no ugitungatira Ngai wina rugari niki ungikorwo kiheo giaku ikarire hau turahota gutungata niki taroria muriganitio muri ndakuona haria mbere ukoragwo ku tamurie nduri roho ni ukianaga iheo tamu no mwike oguo tondu ti undu mwega uramuria murie nduri roho gutire kiheo na ni ndutanaga muno na thiini wa Bible study turathoma uhoro wa the fruit of the spirit no gutire kiheo kana gutire fruit kana kiheo kia roho. Fruit and the gift are two things na ciothe cianagwo ni roho wa Ngai. Gutire itunda ria roho na gutire kiheo kia roho gitagwo tonya kanitha uikare thi uigue uinuke. Gutire kiheo kiu iheo iria ci hau ciothe ni cia gutungata na itunda ria roho ni ria gutungata. Praise the name of the Lord. No wagaga gutungata niki. Maybe you are dominated by something, somebody poisoned your spirit na alio kuo akakwambia hapa kwa makanisa wewe chunga sana, ukienda kanisani wacha hapa, wewe tulia kana uhiurio ta aria mahiuragio na guku ukienderio guoya na nduri wona hiuritie mundu hakaruga speaker ine ici ni muri muona. Have you ever seen ndugitie mundu hakaruga mapulpit iguru haha na kuguru no uturaga uga we ni ndiendaga gukuhiriria ndikae kugaithio roho no gaithio roho riu ukidominatwo ni that malice. Riu weri gukiaga gugatuka Ngai oka mugunda wake ri kurora nigetha kurathime ri ni maciaro maria wina mo ri gutire kindu. Wathie gwita Ngai mwathani rikana ciana ciakwa gutire kindu tondu Ngai arihaga wira. Irathimo cia Ngai, they are the wages, they are what we have done for the Lord. Irathimo iria wonaga na andu ungituraki wega acio ni ndungata na ndukariganirwo the word I'm using acio ni ndungata. Ndungata ni muruti wa wira, ndungata ni ngombo, nikio marathimagwo because they toil, they labor and they get blessed by the Lord. Riu we nawe wi hau ikarite uguo andu acio no wonaga haha na no ukamona haho na Sunday tondu twina fundraising Sunday makiumira uria Ngai amarathimite gugatuika atiriri we acio githe ndura nio mena cio acio nio marutaga taroria muriganitio murie ni amarutaga mwike ringi uguo ni amarutaga ni ang'ania ona ngirora wega ni wene ite tamuonie ite ni wene ite no wato uguo riu ukadominatwo ukite kurathimwo ni Ngai, but there is a dominion of a kind that he does you, blocks you from breaking through. I pray that we will not hand over our dominion. Praise the name of the Lord. Don't give a damn, don't give in, don't surrender too easily. Fight the battle. Stand and be counted. You have the dominion from God. Praise the name of the Lord. Mundu uria Ngai obire ndamubire na roho wa guoya. He gave us the spirit of power. Praise God. And so rise up and be able to stand. Undu wa keri uria mwathani aturutire agitwira twina ambassadorial capacity. Ambassadorial capacity ri agitwira niwe turugamagirira. Ithue ni ithue kanua ka Ngai, ni ithue moko ma Ngai, ni ithue maitho ma Ngai,
ithuĩ nĩ ithuĩ magũrũ ma Ngai, nĩ ithuĩ tũthiaga na kũu kũhunjia, nĩ ithuĩ tũthiaga na kũu kũratha, nĩ ithuĩ tũthiaga, nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire ũthamaki wa Ngai. Ngĩmwĩra, an ambassador is as strong as the country of origin. Ona gũkũ Kenya nĩ kũrĩ ambassador mũtoi. Ndikwenda kũmagweta tondũ ndikwenda kũgĩa na thĩna na thirikari, no gũkũ nĩ kũrĩ ona mabũrũri mũtoi me mabu-inĩ, no nĩ marĩ barũthi kũ gũkũ, no nĩ tondũ their contribution to the economy of Kenya is not major, you don't hear them. No nĩ kũrĩ mabarũthi marutaga public address, ũguo ũkaigua bũrũri wothe kinya minister arũgamĩte hau, kinya ũkaigua na amwe a thirikari nĩ ma respond, ũkaigua nĩ tondũ kwĩ mũndũ waria, no nĩ tondũ nĩo matũkombeire mathirĩ, ũguo arũgama kwaria is a whole power. Ithuĩ bũrũri witũ kũrĩa tumĩte is what created the universe. We represent God. We carry the power of God. Praise the name of the Lord. Tukuĩte hinya mũnene mũno, no rĩu rĩ tũtimenyaga, tũikaraga ũguo na Ngai ndamenyekanaga kana e matũra, tũtuĩkaga tũbũrũri tũu tũnini tũtarĩ uge, tondũ tũbũrũri tũu ona tũtũmĩte barũthi gũkũ tũteithagio na njeci kuma gũkũ. Ndĩmũtiũĩ bũrũri getagwo Haiti gateithagio na thigari borithi kuma gũkũ nĩ ũndũ wa thirikari yao gũkorwo ĩgwĩte. Rĩu bũrũri ta ũcio rĩ ndũngĩigua wĩna ũhoti mũnene economy-inĩ ya Kenya tondũ nĩ ithuĩ kinya tũramateithia. Rĩmwe nĩ tũkoragwo, we are so weak, we look helpless, kinya rĩu tũteithagio nĩ thĩ cia nanja, the powers andũ arĩa matoĩ Ngai nĩo maratũteithia, nĩo maratũiguĩra tha, nĩo maratũrũĩrĩra, tondũ we look so weakened. Na nĩkĩo Mwathani aratũruta agatwĩra, you have dominion. It's not you, it's from where you come from. Activate that power. Fast, pray, give, show up. Ngai nake rĩ onanie hinya wake. Praise the name of the Lord. Ambassadorial capacity. Naguo kuma Sunday rĩ Mwathani agĩtwĩra atĩrĩrĩ, for your information, niĩ ndimũmbĩte mũkarĩa mũgakoma mũgokĩra mũgethamba mũkarĩa rĩngĩ mũgakoma, aca. The future is also in your hands. Nĩndĩmũhete kinya rũciũ rwanyu. Ngai agĩtũ introduce gwĩ topic ĩtagwo transgenerational wealth, ũtonga wa rũciũ noke, atĩ ndarĩ ũmũthĩ rũciũ no ngarĩa noke, tondũ nĩ njigĩire ndĩna hinya ũcio wa kũigithia mbere yakwa. Mwathani agĩtũruta ũndũ wa mbere mũthenya ũcio wa last Sunday, agĩtũruta atĩ nigetha to make this wealth ya transgenerational, mũndũ ũikaraga akĩmenyaga rũciũ rwĩho. Tũkiuga ũndũ wa mbere no kinya akorwo e mũndũ wĩciragia akaririkanwo nĩ kĩrũciũ, leave a legacy. Rũciũ kagwetwo nĩkĩ, Pastor Kinyanjui? Rũciũ ithe wa Bethi ũkagwetwo nĩkĩ? Rũciũ mũikari wa itũra rĩna ũkagwetwo nĩkĩ? Rũciũ ũkagwetwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? And so friends, transgenerational nĩ mũndũ ikaraga akĩyũragia atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ rĩ rũgaikara atĩa? No ũngĩrora ũrĩa Saitani aratũtwarithia, arenda andũ matarĩ na rũciũ, arenda andũ wambĩrĩria kaũndũ gakaringwo, watua kwĩgarũra ũguo ũkaringwo mwena ũyũ, watua gũcokereria ikahurunjwo. It's the work of the enemy because you carry a tomorrow. And so the devil is also an expert in that area. Rĩu ũngĩaga gũtaũka ndũngĩhota kũhoya. Nĩkĩo tũthiaga kinya kũhoera biashara. Waiga biashara, you ask my pastor to come, or even yourself, you lay hands and you pray. Rĩu gũkĩrĩ amwe kinya rĩu magĩtaga mũtungatĩri tondũ nĩ matataũkĩtwo nĩ tũmaũndũ tũiganona, tũkanyitana nĩgetha to mount power that will resist and repel, that will stop the powers of darkness from fighting you. Tondũ once biashara yaku yarũgama, waka generation, waka rĩtwa, waka bũrũri, waka kanitha, once watuĩka a voice in the marketplace, the devil knows. He can calculate into the future. No ithuĩ twĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ nĩ school fees yaitũ, atĩ nĩ andũ aya itũra mataranyenda. Rĩngĩ ona ũkahinga wĩra, atĩ tondũ nĩ ũigua itũra rĩu anga rĩtithiaga na mbere. Rĩtithiaga na mbere nĩkĩ? Karĩ rĩao. I have dominion.
I represent God who owns every corner of this world. Oguo gutire gatura ka ngoma. Gutire gatura ati gutuike ati kuu kanitha ndurugamaga kwao. Ni acio nio mathiaga kanitha ndungithie ku. Taroria muriganetio umwire acio maitura-ine matahoya Ngai nio meguthie. Ithuĩ tutirathie. Ndumwire ma na niguo mutangirwo kuria muikaraga ma. Na niguo wina ruo taruo na ukohe mundu na ihoya ni undu wa neighbor. Kana tiguo uroiga mwathani oi mutumia ucio no nionagira tu ahetukaga aria angi mugwanja nie wa kanana na ni nitari kanyamu no nionaga ohang'etio kinyanire iritua wira ohang'etio ni kila kindu riu we uraigua to guthama ati nie ngakiara giakwa gitire kino gutire ciara cia kino guku ni kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai niwe mwende kou uguo wakinya you command dominion. The authority of God has arrived. Na mapepo watu na hata utawala unafahamu utawala wa bingu uko area. Praise the name of the Lord. Na korodo kinyete haure kiu nikio gitumaga tuke mahoya motuko. Tariu ithu ntuka uko Friday kuma thaa 3:30 kinya thaa 6 cia utuko. Ongengora ngihoya aria angi meciragia ati ndiroka ndi ma encourage to the pastor ati mahoya-ini uko. My friend, gutakiri undu twikite ungithikiriria kana record mahoya makwa. I'm taking dominion. I'm believing we shouldn't be this small. I'm believing the testimonies you give should not be the testimonies. Ati ni ng'ani ya uthukagiria ni ng'ani ya unjikaga ona kana ni ng'ani kare ati ndekire kana soso kare ati oigite maundu ma muthemba ucio. With the dominion and the ambassadorial capacity, the devil should never have a loophole. Praise the name of the Lord. Urabatara gukorwo wina hinya munene. Taroria muriganitio mwire transgenerational. Ukanengera ciana guoya kana ukamanengera kanyamu. Ta discuss kanyamu kare ukenda gugatigira mwana. Ndumugwetere kinya ngari cia hinya. Andu a Ngai rurimi rwe hinya tarathira mwenzako. Umwire nie cia 50 by 100. Cia 100 by 100. Manyumba mako ria ruda. Ndugerie kuratha. No ndie ndona mukenisi mairera mamundorete ngarigo Ngai witu. Tukagura ri migunda eno akorwo tuguikara uguo tukomborete. Praise the name of the Lord. But God, when he gives us that understanding, we will activate the power of God. Now transgenerational tukiuga tukaririkanwo rucio niki the living a legacy issue tukiera ni tukwenda tukaririkanwo na gitumi. Muthenya wa muthe undu wa keri ni ati hard work and diligence deliver transgenerational wealth. Kiria kirehaga utongo karirikanwo utongo gatiganirwo ni kio na kurutana wogekereri. Kio na wogekereri. Diligence and hard work. Hard work and diligence. Na hard work re yaragi ohoro wa work that needs a lot of physical and mental effort. Physical and mental effort. Eo neo hard work. Physically na mentally you are involved, you are engaged. Uguo ohoro wa kuruta wira na kio na riu ninge wogekereri diligence twaragi ohoro wa the quality of working carefully with a lot of effort. Diligence means the quality of working carefully and with a lot of effort. Kuruta wira ugitaragirira no kiubangagira. You are careful. Ni uramenya ati ngiri ino ndanengera mwana irabatara kuhuthika 1 2 3. You are diligent. Kana kiria ngurihwo haha kiraigira into 1 2 3. Na wina kio. Hard work niwe kio. Kuruta wira na hinya. You are engaging yourself physically and mentally with the total effort. Ati ni ureheana uhoti waku na hinya waku. Rimwe ukoraga mundu maerutaneirie kwirorera social media kinya maitho magatuneha. Urorire thimo kinya urona uguo rigawo ni toro kana niki. Kinya we mwenyewe hoyage Ngai atige gutuma maitho wahoya Ngai akuhe maitho ma kurora thimo. Niki urarora? Ni message uracokia
kana nĩ email ũracokia kana nĩ conversation ĩraigĩrĩra kĩndũ metha-inĩ kana ĩrarĩha rent kana ĩrakũhe mũhothi. Nĩkĩ kĩu wahoya Ngai akũhe? Hard work. Is it a place harakũrehera kĩndũ kana nĩ hau heanĩte kĩo? Ukoraga kinya andũ maikarĩte thĩ, mũndũ aringĩte nguo na rĩmwe nĩ iriganagĩra kũringwo andũ magĩceneneka. Ukona mũndũ aikarĩte handũ ũguo, mwana nyũmba nĩ aitire maĩ kapeti-inĩ, mwana nyũmba ona no ũkorwo nĩ kũramwo aramĩtwo nĩ mũrango, nake ũyũ aramũria atĩrĩ, Wanjirũ mwana arakayũrũka ũguo gĩka atĩa? Wanjirũ ũcio ũkorwo nĩ mwega acoke ateng'ere gwĩ pastor, no amũrie mami uremirwo kinya nĩ kũringa nguo gĩceneneka na mwana nĩ kũramwo aramĩtwo, acoke acomboke oke kũrĩ niĩ nĩgetha rĩu ũkĩmũiyĩra kũrĩ niĩ tũci. Many times ukoraga andũ mathaa marathirĩra wĩkĩrire kĩo gũpruvĩra mũndũ akĩrĩ niĩ ndamuonire, niĩ akĩrĩ nona maya na ningĩ kwĩra ũndũ nĩ umaga nona kũigua gwakwa mũndũ ũcio akũiguithirie, but it is not something that at the end of the day will deliver something to you. Kĩrĩa kiuma ho no gũthũkanĩria rĩtwa kana ndeto tu ũrĩa ũiguire ũrĩa radio ĩtangathire TV yatangatha ũrĩa maroiga ũrĩa no gũtirĩ na your precious time is taken away. That place has no transgenerational wealth. Kĩrĩa ũngĩona hau no gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rũciũ kũngĩũka ũndũ ũremwo nĩ kũroka harĩa ũrokaga, mwana ndangĩthiĩ cukuru. Kũngĩũka mũrimũ wa ũtukũ ndũngĩhota kuona matibabu tondũ hatirĩ na kĩndũ transgenerational. So turn, make sure that your efforts, hard work and diligence, they are all taken kũrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia. Gwenda tũrore ũhoro wa andũ arĩa matarutaga wĩra, ũhoro wa ũrĩa maandĩko moigaga mũndũ tarutaga wĩra na kĩo na hinya ũrĩa hana. Thĩinĩ wa Thimo 10 na mũhari wa 4 maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, Proverbs 10 na verse 4, na mũtikariganĩrwo that I am a very intentional pastor. Atĩ niĩ nĩ ndĩreciria mĩaka 10 kũrĩa tũgakorwo na inyuĩ. Onakorwo ti gũkũ ũgakorwo kũrĩa ũgakorwo ũrathimĩirwo, you will never regret that you went through Voice of God altar. Tondũ you are loaded and you are ready. Nĩ ũharĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ. Mwana waku, mũrũ waku, mwarĩ, mami wanyu, maũndũ marĩa makũrorete mbere nĩmo maya tũraharĩrĩria nĩgetha waigua warahũke wĩkĩre kĩo ũtuĩke mũndũ ũngĩgayo kĩndũ. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa Thimo 10 mũhari wa 4 roiga atĩrĩrĩ, mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga o mũthĩni, no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩo nĩ kũrehaga ũtonga. Mũruti wĩra na guoko kũregeru, ya gĩthũngũ ĩroiga lazy hands make for poverty. Mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga mũthĩni, no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩo nĩ kũrehage ũtonga. Praise the name of the Lord. The word there nĩ kĩo, na no nyende ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, haha igũrũ hangĩgĩa karima ibati-inĩ, gatata ka mbura kambie kũgũthaga hau, with the time nĩ mũkona kĩmabu around this white place. Maĩ macio mangĩgatuĩkania matatage haha kapeti-inĩ, after maybe 6 months nĩ mũkona kapeti ĩyo ĩkĩgunyeka. Hangĩaga kũrorwo hihi tũthame gũkũ mĩaka 5 tũgacoka tũgakora hena karima floor-inĩ, yet maĩ matirĩ mũcumarĩ na matirĩ kahiũ na matirĩ na tindo ya kwenja. It is the consistency of that drop, it creates impact. Kabiacara kau kanini, kaũndũ kau kanini ũrokaga ho ũkaroka ho, one day there will be impact. Hau nĩ warerwo mũruti wĩra na kĩo kĩu, it is the consistency, persistency, the resistance to say no. Ate nĩ ũraigua to gũtiga no ũkona ndũgũtiga, ũkaiga agĩkorwo ndirĩ ndĩrona hangĩhega haha no ngũhingũra, agĩkorwo ndirĩ ndĩrona hangĩhathaka haha no ngũhingũra, kana no koiga nĩ ndona hangĩhega no haho naho ndikũhinga.
you have a vision. Mundu muregeru moko, kuregera moko ni kunyita karatathi gakoro uguo ati kinyaga kigwona nduramenya ni kaguire, ni kuregera moko. Ona kuri andu mekira nguo ndegeru ukonaga ona agithi uguo arathia kamewa iguru hanini. Ona mwana ona mundu muregeru muthenya, mundu toy kuri arathie oruraga o akirora nduka cia andu nigetha omwite, angikuona andu kumuonete agacoka. Brother ndona ndunanyona no ni mahetia kwetuka mundu wa Ngai uri okuo. Riu ri nie ndigagwo atiri mundu uyu wanyona ri arenda kuni dominate. Nui mundu utari na kundu arathie ende to njega muno, nui ni egukwanja hau, egukurugamia hau ngari ikuhetukage na uma stage. Ona rimwe thiini wa gukwa Voice of God ni tugaga mathaini ma wira uira munene ti mwega. Naona oira muraihu. Deke tugeithanie mchungaji. Praise the Lord. Amen. Uri okuo na thayo wa Ngai no urahunjia. Ni na ni ndiu ni na ni ndingikwe engage na rugano ati ona no kaundu gego ikikite na hai tura hai ria ciragia ng'ania no aiye. Riu ri ona tutia na ni mutungatiri no rabatara go encourage kana ngwira Ngai akurathime uthie na mbere na wira. Praise God. Tondu ni turenda kuruta wira, ndiroiga turugamie uira rimwe ni tukona that time tondu ni ufangite wira waku wega. But I'm saying kuri ado na design, they want to dominate your time, and you should never be dominated by man. I told you that man was never given dominion to dominate another man. Ngai akihe Adamu power of dominion, amwirire dominate the earth, na kimugwetera nyamu cia mai-ini, nyoni cia riera-ini na cia thi nyumu. No hatiri handu kinya amwirire dominate the wife. No, Ngai ndaheire mundu dominion over another man. No ukoraga to dominatagwo ni wangora ndi wira-ini ni ndiraremwo ni gukwira he kaundu ndireka. Why should I allow to be dominated? You must be able to know that your hard work must be rewarded. Todo moko maregeru ukiruta wira oro uguo wage concentration. Ange mararuta wira na computers na ha niho kire mundu arenda munywe cai na no ura reply maundu gutingihoteka. Tugire hard work is the engagement that is physical and mental. And so you must allow me to perfect my day. Ndukirorera muriganitio mwira wa njagari ukamenya ndi wira nawe ndakwaga ngamenya twi wira no twarikia ibada ri ni tukuhanga round twariiria tui na tutoi no kuma rucio riu ninge ni gucokia ciana cukuru riu ninge ni wira guthie na mbere. Praise God. Hard work and diligence delivers transgenerational wealth. Tarora thiini wa Thimo 12 na muhari wa 11. Thimo 12 na muhari wa 11 yugaga atiriri, mwirimeri mugunda arituraga na honi, indi murumaniriri na mbururu ni kwaga agite wicirio. Mwirimeri mugunda arituraga na honi, indi murumaniriri na mbururu. No mbururu ni guo ngugaga rastra itari na agenda. Mbururu ni kwaga agite wicirio. Ya githungu iroiga, those who work their land will have abundant food, but those who chase fantasies have no sense. Murumiriri mbururu muhungi wa njuko, itura niwe omenyaga ng'ania ni arorire, itura niwe omenyaga ati nguo cia ng'ania ni ciranurirwo, itura niwe omenyaga ati ona tondu murona mundu ucio mutheru ni muici wa itura riri, mundu ucio niwe kindi ciothe aturaga kiria eye witness. Ni muyo horo eye witness. Wathi kuria gwa borithi niwe uturaga hau. Ni ona ndona kiratu kuni ndona na ngari gwathiaga wira thaci tondu akiumaga nyumba akahingura kona ni kaindo agacoka. Uguo niwe tunyamaragio tuku munyamarani uyu. Mundu ucio a substantiate ugakora kinya niwe urandika apology tondu ndangihota kuhakikisha mundu uyu uguo aroiga. Mandiko ha maratwira andu aria marimaga honi ni magiaga nayo, no mundu uria ururaga ndakikoragwo. Mandiko moiga ndakoragwo kinya na wicirio. Riu ukirigagwo atiriri, how will it work?
arafu rĩu mũndũ ũcio akĩrĩkia mwĩna ng'ano rĩ arĩkagia na gũkũria atĩrĩrĩ pasi wĩna kanyamu rĩu kinya karĩa gatanongererwo ũkarute mũhuko ũkaneane ũguo akũrĩa kinya mbegũ capital ndũrĩ kĩndũ time ya gũthondeka nyingĩ ndĩrĩ ho na kĩrĩa kiuma ho nĩ kĩarĩo. So there is no tomorrow. Rũciũ hihe fare kaga, rũciũ he ya time ĩkaga, rũciũ he rent ĩtagakinyanĩra tondũ kĩrĩa kiuma ho gĩtinongererwo. Rekei tũtuĩke andũ mekĩo, na tondũ twĩ Nairobi, gũkũ Nairobi nĩ gũcaria kana tiguo? Nairobi nĩ kũhanga, Nairobi nĩ kwĩrutanĩria. Let us put more effort in it nigetha tuoka nyũmba teno ya Ngai, nigetha tutikehoke ateti, tutikehoke arĩu, tutikehoke andũ matoĩ Ngai, tutikehoke ithĩramu atĩ nĩo maroka tũrameta harambĩ ta ya Sunday moke matũteithie. It is godliness and hard work. We give our all to what God has given us. By God's grace tũgũtuĩkania na tũrĩkoraga nĩ twagũra, nĩ twaka na wĩra wa Ngai wathi na mbere. Praise the name of the Lord. Tũrĩkoraga tũtiratukana. Thĩinĩ wa Ecclesiastes 9 verse 10 nĩyo ĩtagwo Koherethu kana mũhubiri na gĩthweri. Kendero iga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ wĩke na kĩo, nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kũu, gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ. Rekei ndĩmwĩre, mbĩrĩra-inĩ kwĩ mũndũ aikaraga matukũ maingĩ. Ndirĩ ndathiĩ na ndirathiĩ na ihenya, no mũthee witũ nĩ kuarĩ na mami. Rĩu kũu gũtirĩ wĩra, ndirĩ ndona makiumĩria indo. Rĩu nĩ kũmũtarĩria ũguo, akorwo nĩ tũrahurũka nĩ tũgathiĩ rest in peace kana tiguo? Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kĩo. Rora ũrĩa mũrũiganĩtio mwĩre kũhurũka nĩ rest in peace, kĩhurũka nĩ RIP. RIP. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũngĩona gwĩka na moko maku wĩke na kĩo. Praise the name of the Lord. Harĩa Ngai akũhete hekĩrĩre kĩo, ruta wĩra na kĩo na wĩna wogekereru, nigetha rĩrĩ ũhote gũkorwo wĩna transgenerational agenda. You have wealth that can be inherited. Kwĩ kĩndũ ũrarĩa na ũgatigia. Legacy yaku ndĩgakorwo ĩ mũndũ warĩ na opportunity agĩcoka akĩũrĩra. Legacy yaku ĩgakoragwo na mũndũ warĩ kĩo na wogokagĩrĩra. Unfortunately nyonete andũ aingĩ rĩu kinya ona thĩinĩ wa mĩciĩ andũ nĩ ta kũninana maraninana. Ũrakora nĩ mũndũ arehurĩria hake. Rĩngĩ nĩ niĩ ndaruci wĩra rĩ, pastor Lea nĩwe ũraruta wĩra. Ũgakora atĩ tondũ ndakĩruci wĩra rĩ, mwana ũyũ nĩ bathi nĩkĩ hau bara-inĩ. Pastor Lea ararĩha bathi nĩkĩ hau bara-inĩ na arandiga nyũmba. Na tũngĩka mathabu no gũkorwo niĩ gũtwara mwana na fare harĩa tũramũtwara nĩ cheaper gũkĩra 8,000 kana 10,000 iria tũrĩhaga cia transport. Transgenerational. Ingĩikara itonete wĩra rĩ, ngũrĩa pastor Lea kinyaha, mũcara ũcio wake ũngĩtũ sustain kinyaha. Transgenerationally you are thinking. Ũguo rĩ, harĩa wĩra worĩra rĩ, ona bathi ĩyo ya cukuru ndĩkũrĩhwo. Nyũmba rĩ, mũndũ aroga kũhũra nguo ngĩka atĩa na ndirĩ wendaga kuga ndirĩ makome. Ũngĩgua pastor rĩu akĩambia kũhũthĩra ciugo citarĩ na wogerereki nĩ kũrakara, no roho wa Ngai nĩ kũndeithia. Kũrandĩkwo mũtumia okagĩa kaingĩra harĩa kũhũra nguo nĩkĩ na ndirĩ mũrũaru na ndirĩ wĩra-inĩ. If for anything kinya nyũmba gwakwa indo gũtarĩ, tondũ ũmwe witũ ndakĩrĩ na wĩra. Why would it be like that? Are we thinking transgenerationally? Ũngĩikara ũguo ona mũthuri ũtangĩkĩmwĩtĩkĩria arute mbia kanitha, tondũ mbia iria nĩcio ũrarora igũrũ na ũrona oka kũruta gũkũ tarĩ pastor Kinyanjui arehera rwa mũtunya, tondũ ũrona ũsave icio cirathi kanitha na ciathi kanitha cirathi ũkũrehe kĩrathimo, ũkona wewe mwena ũyũ rĩ, niĩ ngũikara haha njeterere wĩra nyũmba na ndeterera wĩkũu hao. Mũndũ ũrahũthĩra mbia nyũmba, na ndiroiga mũgeke ũguo nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Bwana asiwe sana. Mũndũ ũyũ wĩ nyũmba, ũmenye mũndũ ũyũ wĩ nyũmba to mũcara ararĩa. Aca, mũndũ ũrĩa ũkaga kũu nyũmba gwaku ũcio wandĩkĩte to mũcara ũrĩa ũmũneaga. Aca, akomaga gwaku.
ethambaga na thabuni wa gwaku, ahuthagira wifi yaku, aratake no gukorwo Sunday ni athiaga kumona na ibande cia thabuni, ugai ameni. No gukorwo wathie ni etaga aratake kou nigetha mabe marie rwimbo tondu ni ukiri na nyamu ino ya uva. Uguo ri gwaku kwina expenditure nene muno. Riu warora mathabu manyu ukona no guthi murathie thi, gutire handu muretira tondu kuri undu mutareka transgenerationally. Tondu we ni ukuhota go save maundu maku nigetha ukamarenga mukahota gwika maundu. No riu maita maige some expenses you can never justify them. If we are thinking transgenerationally, kwiria ukoyo rucio uria rucio gakorwo we no hoti wa gudutira Ngai wira na indo nyingi, ona hote gutuma ciana cia ndigwa na tumia ndigwa kana andu arwaru kana kundu kurendwo basari, ugatuika an answer from God to represent him there. Ugakora ndu ahotire gucokereria tondu ni kunina uranina uri ungi handu ha mwakane kanyamu karia kanini karoka. And so friends, riria mwathani araturuta uhoro wa hard work and diligence, ni uhoro uyu wa gucokereria. Ni tunyitanite ona ciana cia kure, ciana cia kure imwe nene na cie ku mucie marandikirwo muiretu niki na ni anene, ni andu anene, ona agire ona no mahote kukurugamagirira hau ukiambiriria undu ungi. Niki mareka? Why would it be so? Bona ati ndigire ndimuheage indo ciothe ni ciana cia thiko icio ungicinegenia no ciurire. Taroria muriganitio murie already sikiurite, gutire kurira kungi. Uyo thimu uramwitikiria tinde nayo already ni urite. Gutire undu ungi wi hau tondu ndari undu arathoma hau, ona the preciousness of life daramiona tondu ona ndurahota go control what they see. And so friends, as we continue on, as you work hard, ukihurana na thina uhuranaguo naguo na njira ciothe, ukagerania uria ungihota go save kaundu nigetha ona taru kanitha-ini twatua kwaria uhoro wa mbia ugatiga kuhenukwo nda. Taroria muriganithiro takwagwa nurigwa maida twina harambe Sunday tageria kumuria ni ugoka wetio ingi uguo. Riu andu aria magoka ni andu aria bara think transgenerationally ati nie ni njui rucio rwakwa Ngai ni akahe na ni witikitio uguo na ni urehoka Ngai. Riu ri ni undu wa mahinda maitu thie nanie thiini wa Thesalonike wa 2:3 oigue Paulo uria oigaga uhoro wa uruti wa wira kuma muhari wa 6 na guikuruka kinya hau 15. Maandiko maroiga atiriri, 2 Thessalonians 3:6-15. Maandiko maroiga atiriri, uhoro uyu wa gukorwo ati ni tubatie gukorwo tukiruta wira na kio na tukiheana kwa Ngai. In the book of 2 Thessalonians 3:6 kuendelea pale chini, maandiko ma Ngai maroiga atiriri, riu ri ario ithe witu ni tukumwathana ritwa ria mwathani Jesu witu, mwathani witu Jesu Kristo, ati mutiganage na muru wa ithe witu o wothe uria uikaraga ta mundu utari na kihariro, akaga kurumia kirira kiria mwatigeirwo ni ithui. Mundu ucio mugatiganaga nake ni gukorwo ni moi inywene uria mwagireirwo ni kwigerekanagia na ithui. Amu tutiaturaga ta andu matari kihariro hindi ria twatuire na inyui, ona kana tukaria irio cia mundu ona uriku tuhu, no ni kuruta twarutaga wira na hinya utuko na muthenya tukinogagia nigetha tutikae kurituhira mundu ona umwe wanyu. Na riri ti ati tutire na kihoto gia kumurituhira, no ni kuruta twarutaga wira uguo nigetha tutuike cionereria kuri inyui, niguo muture mwigerekanagia na ithui. Ni undu ri ona hindi ria twatuire hamwe na inyui, undu uyu niguo twamwathaga ati mundu ona uriku angirega kuruta wira ri ona kuria ni atigage kuria. Amu ni tuiguaga ati ni kuri andu amwe anyu
matũraga ta andũ matarĩ kĩharĩro, matarĩ na wĩra marutaga, no gwĩtonyereria metonyagĩrĩria maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ. Acio nĩo tũgwatha na tũkamahatĩrĩria twĩ hamwe na Mwathani Jesu Kristo atĩ marutage wĩra makindĩirie na marĩage o irio ciao ene. No inyuĩ-rĩ, ariũ a ithe witũ, mũtikanogagio nĩ gwĩkaga wega. Na rĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ ekũrega kũigua ũhoro witũ ũrĩa wĩ marũa-inĩ maya-rĩ, wĩhũgagĩrei mũndũ ũcio, mũtigatwarane nake nĩgetha aconoke. Marũa macio nĩmo maroiga mũndũ arute kĩo na kĩo na ndakarĩe aga kũruta. Mũndũ angĩkorwo no arege marũa maya-rĩ, mũtigane nake na mũmũrekererie. Verse 15, ĩndĩ mũtikamũtue thũ yanyu, no kaba mũmũtarage tarĩ mũrũ wa ithe wanyu. Nĩ mũgũtigana nake, no ti thũ, no mwĩ haraihu nake. Verse 15, ĩndĩ mũtikamũtue thũ yanyu, no kaba mũmũtarage tarĩ mũrũ wa ithe wanyu. Ũcio nĩ Paul aiga mũndũ akorwo ndekũruta wĩra ndakae kũrĩa. Na thiritũ-inĩ itũ mũndũ ũrakararia ũguo-rĩ, mũndũ ũngĩkararia marũa maya-rĩ, onake mũmũige haraya na inyuĩ. First Thessalonians nĩyo ya mũico ngũthoma, chapter 4 ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere chapter 4-rĩ, tondũ Paul ndaratigithĩria ũhoro wa wĩra na kĩo. Chapter 4 verse 11 to 12 ĩkaria Paulo agathiĩ na mbere na gũtarĩria wega, tondũ kũrĩ andũ meingĩragĩria maũndũ-inĩ mene mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ atĩ mwĩkĩrage kĩo gĩa gũkindĩria na mĩhang'agĩre na mũhang'agĩre o mabata marĩa mamũkoniĩ. Na gĩthũngũ ĩyo yugaga and mind your own business, and mind your own business. Na mũhang'agĩre o mabata marĩa mamũkoniĩ, na mũrutage wĩra na moko manyu o ta ũrĩa twamũtarire. Mũrutage wĩra na moko manyu o ta ũrĩa twamũtarire, nĩgetha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩtĩĩka, mũgĩtwarana na andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, na ningĩ mũikarage mwĩhotete mũtekwaga kĩndũ. Mũikarage mwĩ self sufficient. Ya gĩthũngũ nĩgetha tũnyite wega hau ĩroiga atĩrĩrĩ, make it your ambition to lead a quiet life. You should mind your own business and work with your hands, just as we told you, so that your daily life may win the respect of outsiders, and so that you will not be dependent on anybody. Praise the name of the Lord. Working hard and diligently. Kũruta wĩra na kĩo na hinya. Ũguo njugire ta gatata kau, hau hanini Mwathani akũhete harathime. Ngai ũrĩa wa kũndũ kwaraganu na kwarie no agoka rũciũ. Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ no ũkorwo wĩna customer ũmwe, Ngai arakũharĩrĩria nĩ ũgaserve customer 100. Na no ndĩmwĩre na ũkwa voice of God atĩ rĩrĩa twacamanagia gwakwa nyũmba tũtiakinyĩte andũ 10, twarĩ andũ 7, na ũmũthĩ ũyũ tũrĩ makĩria ma 100. Nĩ tondũ Ngai niwe ũkaga akarora that consistency, agathiĩ agĩkũharagĩria gwaka capacity ya kũhost more and more. Tũtirĩ tũrakinya 1,000, Ngai no aranjaka the capacity to lead 1,000 people to the Lord. Praise God. Rĩu ningĩ anjake capacity ĩngĩ, the capacity for nations, the capacity for the next level. All of us, where the Lord has put you, God is working with you. Praise the name of the Lord. Ndukarume muthenya utatukite, ndukenyarare na ndugetĩkĩrie kũdominatwo nĩ kĩndũ. We niwe wĩna dominion. Ndukiwe moko maku na igũrũ wĩre, Mwathani ndeithia, Mwathani nĩ ndarathima wĩra wakwa,
Mwathani ndarathima githomo giakwa, ni ndarathima opportunity ria uhete. Mwathani nie ndikoira, nie ndikunyarara, na Mwathani ndikwihuthia, ni tondu we niwe Mwathani undathimite. Jehova Ngai ndahoya hamwe na ndungata ciaku ati ithuothe ni tugwikira kio, na kio gitu Ngai ni gikurehe maciaro tondu tunyitanite nawe. Rathima ndungata ici Baba, that they will grow transgenerationally thiini wa ritwa ria Jesu, maririkanwo magetanagio na maundu manene, maundu ma kirathimo, tondu ni warathimire wira wa moko mao. Ithuĩ tutire aria maimagwo irio, ithuĩ tutire aria meheragirio thiritu. Mwathani ithuĩ twina kio, na Mwathani uguturathima. Rathima ndungata ciaku ringi, no magegio kimatua itonga matari meciria no matuike ni undu wa gukwihoka na kuruta wira na kio thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Mwathani aroturathima na Mwathani arotukinyiria utugi ucio wake tondu ni mwihokeku wa kwihokwo. Mwathani ni akuturathima na Mwathani ni egutureithia kanitha wa Mwathani. Message ta ici rĩngĩ tũiguaga ciaragĩrio itonga, na no gũkorwo ũguo Mwathani nĩguo areka. Nĩ arona potentially ithuĩ nĩ ithuĩ itonga icio, nĩkĩo aratũrehera ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha o mũndũ amenye onakorwo ndwagaire kwanyu, we no ũkagaywo nĩ mwana waku. Onakorwo ndwahotete gwĩka maũndũ, onete mamu wanyu agĩtanio na maũndũ manene kanitha-inĩ kana baba wanyu, we no ũrũgamage ũkoiga niĩ nĩ niĩ njĩkĩte ũũ tondu nĩ ũhotithĩtio nĩ Ngai. Uguo ndukae kwĩira kwĩmena kana kũrwo nĩ hinya. We have our Almighty God. Praise God. Na twacamania na inyuĩ mũitonga mũgakĩngeithagia rũrĩa mũriganĩtio mũkamwĩre no gakĩgeithagia pastor ana we mũtongu. Mũndũ nĩ aiguaga wega ũkĩgeithio nĩ mũndũ mwarĩ nake na nĩ arathimĩtwo. Praise God. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mungu awabariki sana na neema ikatutoshe. Amen. Nĩ tũkũgĩa na mweke wa kũruta indo citũ mbere-inĩ ya Ngai, na nĩ ngwenda kũhoya na arĩa me thĩinĩ wa online makiruta indo ciao, na tũtanakinya hau nĩ ngwenda twambe tũgĩe na our announcements this afternoon, matangatho maitũ ma kanitha, na nĩgetha tũcoke tũhoere arĩa me thĩ wa online, na ithuĩ tũgĩe na ihinda ningĩ rĩa ta mĩhothi itũ na Ngai gũtũrathima in the name of Jesus. So if the media you are ready, I'm also ready with the church nigetha mutuhe matangatho ma kanitha nake Ngai ni eguturathima. Church announcements. I greet you all in the name of Jesus. Shalom. Thank you for choosing to worship at Voice of God Church. God bless you. Today we had the children department moderate the services. Church announcements. I greet you all in the name of Jesus. Shalom. Thank you for choosing to worship at Voice of God Church. God bless you. Today we had the children department moderate the services. Thank you parents and teachers for work well done. The development committee members are all requested to avail yourselves for today's meeting as we plan for the fundraising. All of us are requested to continue registering for baptism that will be happening in the month of August. Our Wednesday home fellowship will be at Elizabeth's home in Kuru at 7 p.m. All are welcome. Our fundraising is on the 6th of July, 2025. Kindly let us keep praying and preparing for the day. There are many opportunities to serve the Lord here at Voice of God Church. Kindly join the various departments and serve. The doctrinal class resumes on the second Sunday of July. Kindly put it on your diary. All our visitors today are requested to remain behind and meet with the pastor for a few minutes. For further church information, kindly visit the desk at the back of the church. Our weekly program is as follows: Monday to Friday from 6 a.m. to 7 a.m. Morning prayers. Tuesday from 7 p.m. to 8 p.m. Bible study for all. Wednesday from 7 p.m. to 8 p.m. End month fellowship in church. Thursday from 7:30 p.m. to 8:30 p.m. Men's Bible study. Friday from 7 p.m. to 8:30 p.m. revival meeting.
Friday night from 9 p.m. to 12 a.m. intercessory prayers. That's all for today, church. Thank you all and have a blessed week ahead. Amen. Okay, to appreciate the media department. Thank you for the good work that you do with the TV nirira electronically. Na nitukwenda kuruta indo citu na turutaga na namba ya paybill aria twi online. Paybill number itu ni 57116 na account wikagira ritwa riaku kana ukandika ihoya riaku hau nicoka eka reflect mwena witu, and we are able to pray for you if you put a prayer item there. Na Ngai ni egukurathima. Na ungikorwo wi nja wa bururi, namba itu ni 2 +254 725 743 631. Na Ngai ni aturathimaga na ni njui onayo wanarathimo ni undu wa kuruta. Ni turi na harambiri eroka mweri 6 coming Sunday. Ungienda kuruta kuheana na njira iyo uhuthagira account number 2 niyo tureta development or church building project, na pay bill yayo ni 247247 na account yayo ni 472474. Amen. Amen. Uguo kono raruta we online reke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndungata ciaku na ngombo ciaku kuria mari, amwe me micii, amwe me mawira-ini, amwe me nja wa bururi. Mwathani ndahoya makiruta indo ciao ciamukire na umete arathime. Ndahoya Mwathani ati gutire mundu kerira kuruta wira wa Ngai ni undu wa gukorwo ati ndarona undu urekika arikia kurutira Ngai. Marathimire baba mioyo yao, miturire yao na mawira mao. Ucoke ukume cianangi, ucoke urume mirimu na macira na maundu maria manatuma mundu ahamba riria akaga toro one na gitanda kiega. Umeheranie na maundu mau Ngai, ni tondu ici ni ndungata ciaku na mararuta ni gwitikia na gukwihoka. Rei Mwathani na gutungata waku ni urabatara thahabu na fedha, we niwe mwene cio ciathane, na ndakuhoya uciihokere andu aya nigetha Mwathani matuike itonga cia Ngai, marutage mbeca cio thamaki, kingdom money, marathimetwo ni iguru. Munene wa itorogo conoroteka rathima icunje ciothe irarutwo, rathima mihothi yothe irarutwo ni ndungata ciaku aria othe me online. Mwathani kirathimo gia kigongona giki kiumite iguru nikio ndamahoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. So aria tuma na inyuĩ thiini wa online, Mwathani amurathime na amwike wega na amukinyirie tha ciake. Na ithuĩ tũ kanitha-inĩ rekei to appreciate our online brothers and sisters. Thank you so much. Tuonane kesho na nyinyi at 6 a.m. pale on Facebook.